inatosha akugotire nayo toshio akugotire asyo akugotire nayo toshio akugotire nayo toshio akugotire nayo toshio akugotire asyo akugotire nayo toshio akugotire nayo toshio akuhakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna giza kama wewe hakuna hakuna uweza kama wewe uweza kama wewe hakuna Mungu kama wewe kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna oh Mungu kama wewe hakuna kama wewe wewe peke yako watosha Bwana hakuna kama wewe wewe ni mfariji wa ajabu hakuna kama wewe wewe ni mwema Bwana mwema tena mwaminifu muweza ni wewe El Shaddai Elohim fariji mwema Mungu mwenye huruma astahili sifa tukufu mamlaka yote ni wewe peke yako ni wewe peke yako watosha ni wewe peke yako watosha Baba mwaminifu ni wewe mwenye enzi ni wewe Elohim jina lako jina lenye utakatifu tunalinua jina lako tunakufahamu wewe ni Mungu usiyeshindwa Rigibo jina lako wewe mwaminifu Bwana Shama jina lako Jehova jina lako mwaminifu ni wewe
kigogona nego thaitha twathaitha maeko maku Jehova nego thaitha ndathaitha mboto yaku Roho Mũtheru ĩtuĩke ya gũtũrekera rũcinĩ rũmũthĩ ndahera mehia makwa Ngai mwene hinya wothe ndahera mehia makwa Ngai kigogona ndahera mehia makwa rindaĩ Father God ndagũthathaiya ndagũtũgĩria rũcinĩ rũmũthĩ ndanyiha mũno thĩinĩ wa kigogona gĩaku ndetia control ya Roho waku Mũtheru ndetia jesi yaku matinĩ Jehova ndetia rangĩri yaku my God me Father nĩndagũthathaiya rũcinĩ rũmũthĩ nĩndagũthathaiya rũcinĩ rũmũthĩ nĩndagwĩta mbũtũ ya ita Jehova waroroke wathe kigogona gĩaku mwaki Jehova I declare now that thou the best almighty king ndagwetia mwaki waku Jehova thĩinĩ wa kigogona gĩaku mũthamaki ndetia mbũtũ yaku Jehova Ngai ndetia kona ciothe kũrĩa kumaga huo ndetia raika aku mũtũũra muoyo ndetia control ya jesi yaku Baba ithe witũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene harũrũka rũcinĩ rũmũthĩ Jehova harũrũka kigogona-inĩ gĩkĩ rindima ndagũthathaiya Jehova Ngai ndakwĩnyihĩria mũtũũra muoyo mbere nĩ kwĩra mehia makwa hawa nĩguo tuĩke wa kũnjĩtĩkĩrĩka ndetia gwĩtĩkĩrĩka mũnyenye hinya ndetia gwĩtĩkĩrĩka kigogona ndetia kwĩhenjeka mũtũũra hehenja rũcinĩ rũmũthĩ Baba hehenja Jehova Ngai mũtũũra muoyo hehenja rũcinĩ rũmũthĩ kigogona I declare right now this time harũrũka mũthamaki wa thayũ ũtũhehenja Jehova Ngai Roho Mũtheru hehenja ngoro citũ Roho Mũtheru hehenja mũthamaki reke tũtuĩke a gwĩtĩka na tũtuĩke a kũhehenjeka reke tũtige kwĩona rindima reke tũtige kwĩona ribaĩ my Father harũrũka rũcinĩ rũmũthĩ ĩka ũndũ wa mwanya kigogona-inĩ rĩtwa rĩaku rĩa mweke tuĩke rĩa kwamũrwo Jehova Ngai rũcinĩ rũmũthĩ twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ tuĩke wa kũharũrũka Ngai thĩinĩ wa kona ciaku Mwathani twetie mbũtũ ya Ngai Jesũ na araika ĩtuĩke control itũ ĩtuĩke hinya witũ tondũ Ngai witũ wĩ mũtheru ndagũthathaiya mũtũũra muoyo harũrũka mũthamaki wa thayũ ũtuongerere hinya maita hinya tondũ we wĩ hinya Ngai ndagũthathaiya mũtũũra muoyo hehenja ngoro citũ Baba reke tũtuĩke ngwatanĩro ĩmwe my God my Father Roho Mũtheru mũtũũra muoyo reke tũtuĩke a kũhehenjeka rũcinĩ rũmũthĩ twetie ngwatanĩro ĩmwe hamwe yaku my Father ngwatanĩro yaku ĩrĩa ĩtahana ya mũndũ wa thĩ Jehova tũtuĩke reke tũtuĩke a kũhehenja deny King of the glory twehenja rũcinĩ rũmũthĩ twehenja kigogona twehenja Jehova inakuinaikiute my Father my God twehenja rũcinĩ rũrũ twehenja ndagũthaitha ribaĩ Father, I worship you. Mũthamaki wa thayũ tuoka rũcinĩ rũmũthĩ ũtwambararie Ngai ũtwehenje Jehova ũtwambararie Baba tũhe hinya na tũhe ũhotani rimaĩ right nation lighter my Father my God rimaĩ kiutarinda my Father Mikael I need you Rabbi sainti riba kiuta rima konta ribai Jehovah kiuta I declare Lord this morning Jehovah I need you Lord I declare Lord you are my Father you are the King of the King you are the Lord your Father I declare Rabbi Jehovah God my Father my God you Mikael Redeemer my kiuta ridai my kiuta rivesha Raika my Father Jehovah kiuta riva kiuta ridai Jehovah control in Jesus name ndagũthathaiya Ngai ndagũtũgeria Baba itĩra kigogona gĩaku my Father itĩra kigogona gĩaku ndagũthaitha mũtũũra muoyo
yako wakuwa Ngai samani hamwe na ithu rucine rwa umuthi twetie ngwatanĩro yaku ĩrĩa yumanĩte na kũrwe ngwatanĩro yaku o wa wendani ũraingĩra thĩinĩ wa control thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Roho Mũtheru twarĩrie rĩu Ngai ndagũthaitha rucine rwa umuthi twarĩrie Ngai rucine rwa umuthi henja ngoro citũ rucine rwa umuthi ũmwe witũ Jehova reke tuĩke wa kwarwa atuĩke wa kũinama thĩinĩ wa ũthiũ waku Jehova tũteithie tũhe ũũgĩ Ngai Baba tũhe ũũgĩ wa gũcema nyũmba yaku my Father my God tũhe ũũgĩ Ngai rimai Jehova tũhe ũũgĩ Ngai right now river kiutarineta aikamikae aindikero tũhe ũũgĩ Jehova tondũ nĩwoheanaga ndagũthaitha rucine rwa umuthi ndagũthaitha kĩgongona kĩa igũrũ nĩwe ndathaitha tũtĩkenetie nawe atĩ nĩũgũtũigua na nĩũkũhotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Baba rũthĩrĩrie Baba thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai wĩihũire matangĩko Baba wĩtĩki wa thakame no Jehova Ngai ndoka harĩwe ithe witũ tondũ we nĩwe ma we ũĩ kũrũgamia thiũrũrũkia thakame yaku yagatũrũme Baba thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ retia power yaku Ngai tuĩke wa kũrũgamia thĩinĩ wa mĩtino ya barabara ndagũthaitha kĩgongona Roho Mũtheru tuĩka wa kũhungura guothe kona ciothe cia bũrũri tuĩka wa kwaria thakame ya Jesũ yathe thakame yaku rũgamia Baba tondũ we wĩna hinya twetia thayũ control Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Baba ũkĩgomana thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba witũ Ngai tũgũcokia ngatho tũhe ũũgĩ wa gũcema nyũmba yaku tũkĩingĩra nyũmba yaku Ngai tũhe ũũgĩ nĩ ũndũ we wĩ mũtheru tũhe ũũgĩ Jehova wa kũũra mĩrigo itũ tũtanaingĩra kĩgongona-inĩ my God my Father tũhe ũũgĩ kĩgongona tondũ we nĩwe wĩnaguo ndagũthaitha ndagũkaĩra ndĩ mbere yaku Baba nĩ ũndũ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Jesũ Ni wega wanduire mũgũthairi tukũna mũthenya oiga baba nĩ wega oiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthĩ wega baba nĩ wega oiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthĩ wega baba nĩ wega oiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthĩ wega Maria
ngwatanĩro na merirĩria mangoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyoneria ũcio mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri arutago watu mwaki wa nyumba na kuhoya takĩrĩro tũgũcia kwĩyakĩra we mũrangĩri marutana watu we mwaki wa nyumba na kuhoya takĩrĩro tũgũcia kwĩyakĩra Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho.
kiroho namba 460 tuine ifungo ciganona kifungo kimwe ino nĩ ndũmĩrĩri kuma he ithe wa muoyo atĩ nyũmba-inĩ yake ndenda kĩguoya. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma he ithe wa mĩoyo atĩ nyũmba-inĩ yake ndenda kĩguoya. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie, kĩhoto nĩ waheire kĩanginyage na hinya, ndĩkĩrĩ wa mũnene ingĩũrio nũ. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie, wonire njagĩrĩire no kĩhewa gwaku njĩtanagio na nyũmba ya mũthamaki. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie, rũtha nĩwe waheire ndũkage kwaria nawe, ngakwĩra na ngakuonia mabata makwa. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie, ndirĩ na ũndũ ingĩkwĩra no kwĩrire kĩndũrie o hau njerekei-inĩ yaku we muoyo, o hau njerekei-inĩ yaku he muoyo. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie, na kwĩrire nĩ wega Ngai wakwa, nĩ wega mũno Baba, ndũria harĩwe, nĩ wega mũno Baba, ndũria harĩwe. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie. Ũguo nĩguo twaiga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa nĩ Spora Waithĩra, mũndũ mũgeni. Nĩngenete rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũthurwo nĩ Kristo nduĩke mwana wake, na nĩkĩo ndaria ndũmĩrĩri ĩyo, atĩ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri rũcinĩ rũrũ. Njũkage kwaria nake, na nĩkĩo nawe ũkire thĩinĩ wa nyũmba yake, atĩ kĩhoto wĩmũhe ũkage nĩgetha warie nake. Na wĩ mwana, he mũini ũngĩ wa rwĩmbo araugire wĩ mwana wa mũthamaki, ũguo nawe wĩ mũthamaki. Ũguo tũrĩ athamaki tondũ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Nĩ tũgũthoma kiugo na kiugo gitũ kĩa rũcinĩ rũrũ gĩkuma thĩinĩ wa Luka 19. In 1194 mũndũ takinyĩte. Nake agĩtonya Jeriko, akĩrika gũkũ akĩrika gũkũhungura, na rĩrĩ
kou kwari mundu wetagwo Sakayo, nake mundu ari mundu munene wa etia mbia cia igoti, na ari gitonga, nake niendaga kuona Jesu amenye uria we. Mwathani agocwo. Nitukinyire turathoma uhoro wa mundu witagwo Sakayo. Sakayo twerwo ari mundu kana wira wake uria arutaga atagie mbeca cia igoti. Uguo ari mundu mwandike thirikari-ini, na ihinda ni riakinyire, o ta ihinda riria nawe ria gukinyiriire kana riria rigukinyiriire muthenya wa umuthi. Wauga ni nguthii nyumba-ini ya Ngai nigetha nduirie kirira giake, nigetha njikare nyumba-ini ya Ngai ndiriagire kuo, ndinyuagire kuo, nyonage wega wake ndi kuu hekalu-ini yake. Sakayo ari munene niguo twerwo, nake ari mundu munene wa etia a mbia cia igoti. Uguo na ari munene ni gukira acio tax collector aria mari ku ihinda riu. Na ihinda rigikinya kana muthenya wake ugikinya ati niendaga kuona Jesu amenye uria we. No uture utungataga, no uture mahinda maingi muno wi muhonoki, no nduri wamenya Jesu uria we. Tondu mundu uyu ri no aiguaga ngumo ya Jesu, no ndakinyite muthenya ta wa hindi no ya muthenya wa umuthi, hindi iria akinyire kwenda kumenya Jesu uria we. Mwathani agocwo. No riri akiremwo ni undu wa kihatikano kia andu, tondu ari mundu mukuhi. Mwathani agocwo. Twerwo mundu uyu ni akinya hindi na ni anyotera kwenda kumenya Jesu amenye uria we. Ni kumuiguaga, no ni arenda kumumenya uria nawe wendete muthenya wa umuthi, na kiria gikurehire nigetha umenye Jesu uria we. Mwathani agocwo. Nake ari mundu mukuhi. Ni kuri tukiakiria uhoro wa mundu mukuhi, ni andu ni makuhihaga. Mukona mundu ni muraihu, ona ni mandora ndi muraihu ndiri mukuhi, no nguhihe, no ngo ndi mukuhi witikio-ini. Hena maundu maingi muno mangituma ngorwo ndi mukuhi, ngaremwo ni kuona Jesu uria we. No nguhihio ni mwitio, no nguhihio ni gicambanio, no nguhihio ni kwaria maundu matari maria matagiriire, maria matari thiini wa ibuku riri. Ngorwo ndi mukuhi ni tondu wa uremi wakwa. Nake Sakayo ari mundu mukuhi. Ndeke tukiuge akiri o mukuhi hihi ki mwiri-ini na niendaga kuona, no ni undu wa kihatikano kia andu ri ndahotaga ni aremagwo ni kuona Jesu. Hindi no Jesu ni kuhituka arahituka, uria arahituka kanitha-ini wa Njatha-ini muthenya wa umuthi na itha-ini riri. Mwathani agocwo. Na tondu we niwe ui kiria gigukuhihitie, niwe ui uria twaranite na Ngai thiini-ini wa wiki iyo, niwe ui maria waritie, niwe ui maria uiguite, maria mangituma ukuhakuhihe. Riu agikinya hindi akiona ni mukuhi, reke twethe tuone uria egwiciria kana uria egwika. Nake akihanyuka na mbere akihaica mukuyu nigetha amuone. Ni atengera, niona muti handu haria Jesu arahitukira ri, niona muti ucio hihi tugwiciria uhoro wa muti ucio thutha. Nake agitengera na akihaica muti nigetha amuone. Nigukorwo Jesu atigairie hanini ahitukire hau. Jesu atigairie hanini, no ngie muromo-ini ngiuringaringa, mundu aigua mugamba wakwa na ahingura nigutonya hari we ndianire irio nake arianire nani. Mwathani agocwo. Atigaritie hanini ni kuringaringa araringaringa, niguka haha ni kuingira araingira kanitha-ini wa Njatha-ini Theophilus Church. Mwathani agocwo. Nake Jesu akinya ho agitira maitho na iguru akimwira atiri, Sakayo haruruka narua, ni gukorwo no kinya njikare gwaku umuthi. Mwathani agocwo. Rekei twicirie uhoro wa uria Sakayo atengeririe akihaica muti, na twicirie uhoro wa miti ino nayo twahaica. Miti ino twahaica ati Jesu niwe uratira maitho akurore. Mwathani agocwo.
Nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũtira maitho tũrore Jesu kana nĩ Jesu batiĩ gũtira maitho atuone igũrũ? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgagĩrĩrwo nĩ kũnyiha twĩtane na igũrũ. No rĩu rĩ, Zakayo rĩ, na kũrigwo gwake rĩ, Spora na kũrigwo gwake agateng'era akahaica mũtĩ nĩgetha one acũthĩrĩrie Jesu thĩ nake igũrũ. Na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ ũguo. Ũguo no nginya tũnyihe. Na nĩkĩo tũkire tũnyihe nĩgetha nake Ngai anenehe. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. No nginya Jesu anenehe na ithuĩ tũnyihe nĩgetha etĩkĩre kana twĩtĩkĩre etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ akarĩanĩre irio nake. Oke ngoro-inĩ citũ arĩanĩre na ithuĩ tũrĩanĩre nake. Mwathani agocwo. Nake akĩharũrũka narua akĩmũgwata ũgeni akenete. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndiramenya ũgĩkĩgwata ũgeni atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ kiugo kĩrahĩtũka tondũ tũtikuona Jesu agĩũka. Jesu nĩ roho na nĩ hĩndĩ arahĩtũka. Ũkũmũgwata ũgeni atĩa? Nĩ ũkũmũgwata ũgeni ũkenete kana ũkũmũgwata ũgeni atĩa? Akĩharũrũka, erwo harũrũka, kĩndũ kĩa mbere athĩka, aharũrũka ona ihenya na akĩmũgwata ũgeni akenete. Mwathani agocwo. Nĩtũthathaitie, nĩtũkenete, ngwĩciria o mũndũ wothe nĩ akenete, nĩ kiugo aragwata ũgeni akenete tondũ Jesu kana kiugo nĩ kĩo Ngai. Mwathani agocwo. Nao andũ mona ũguo makĩng'ong'ora othe. Kiugo kĩu nĩ kĩanjĩkĩra kĩeha tondũ ndaigua othe. Rĩrĩa mona ũrĩa gwaikara nĩ mang'ong'ora. Ũguo rĩrĩa tũrĩkinya kũharũrũka kũrĩa tũhambĩte, mĩtĩ-inĩ ĩyo tũhambĩte twaharũrũka, andũ no marĩng'ong'ora. Rĩrĩa ũrĩrathimwo, rĩrĩa ndĩrathimwo, andũ arĩa makũrigicĩirie no marĩng'ong'ora. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kũmakio nĩ kũng'ong'ora kwa andũ, no teka ũrĩa Ngai agwatha. Wetĩkĩra kũharũrũka, ume mwĩtĩo-inĩ waku, ume gĩcambanio-inĩ gĩaku, ume kũrigwo-inĩ gwaku ũrie Mwathani nyonia njĩra tondũ ndimĩũĩ. Rĩu niĩ kuma haha nĩ ndamenya gwĩ kamũtĩ hihi ndahambire na ndimenyaga. Nĩ ngũharũrũka kamũtĩ-inĩ gaka, ndũraga njĩragwo na ngaigua, thiaga hingo ciothe kwamũkĩra kĩrathimo. No nĩ atĩrĩ, nĩ ndamenya hihi he kamũtĩ kana ndahambire, arume ndimũĩ, no kwa hihi he mũndũ ũkĩkundagĩra na hau hitho-inĩ, uma kamũtĩ-inĩ kau ũhambĩte, tigana na njohi, he gathigara hihi ũgucagia na ũgate karugo na harĩa. Mwathani agocwo. Atumia nditũ tioyaine mũno, tũyaine ũũ tũronana, no hihi he kaũndũ nako mũndũ atwaranĩte nako na gatarĩ kega, nako atigane nako kamũtĩ kau ahambĩte, acuke nĩgetha Kristo etĩkĩre gũka kũrĩanĩra nake. Tondũ amwĩra ũmũthĩ nĩ ngũtuĩka mũgeni waku. Ũmũthĩ Kristo nĩ egũka thĩinĩ wa ngoro yaku na atuĩke mũgeni waku. Mwathani agocwo. Nĩ mang'ong'ora othe makĩranaga atĩrĩ, kaĩ athiĩ gũikara kwa mũndũ mwĩhia? Ithuothe twarĩ ehia. Jesu he handũ aretirwo mũtheru, arauga aca, niĩ ndirĩ mũtheru. Angĩgĩkorwo we nĩ uga ũcio nĩ gũthera na nĩwe mũtheru, ũcio nĩwe tũĩ mũtheru. Wanjĩta mũnene, ona ithuĩ twĩya. Tũikarage hingo ciothe tũgĩtheragia. Tũikarage hĩndĩ ciothe tũkĩnyihagia. Tondũ mehia nĩ mokaga na njĩra nyingĩ. Mehia mangĩ mokaga na kũigua, mehia mangĩ magoka na kuona. Nderie hĩndĩ ĩmwe mũndũ watũhunjagĩria agĩtwĩra ũkĩhĩtana kana mũndũ ũmwe wa kanitha agĩka kaũndũ gatarĩ kega. Na rĩrĩa kanitha wagomanire, tondũ nĩ mamenyete ng'ania nĩ arekire kaũndũ gatarĩ kega, niĩ ndakunyaga Kristi agakunya mũrata ũcio ũngĩ, ngamwĩra nĩ ũraiguire ng'ania ĩkĩte, nĩ ũraiguire ng'ania ĩkĩte. Haha nĩ nguhĩrĩirio nĩ Pastor Lucy, ngamwĩra nĩ ũraiguire ng'ania ĩkĩte. Andũ makĩhunjanĩria kĩhunjio kĩa mũthemba ũcio. Rĩrĩa mũrutani kana rĩrĩa mũthĩnjĩri okire, ndaririe na mũndũ arorire kanitha ũguo, akĩwĩrorera, akirĩte ki agĩikara ihinda inene,
Andũ othe metereire kiugo makirigwo niki gwathi na mbere. Kaĩ niki? Rĩu wambaga kũrigwo kana nĩ mehia marĩkũ wĩnamo. Andũ othe akĩrũgamithia andũ arĩa mehĩtie, akiuga hũthĩra Wakeni na brother Kahũra, ng'ania nĩ ahĩtĩtie na mehĩtie na ng'ania. No nĩ atĩrĩrĩ, acio nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie. No kanitha inyuothe rĩ, mwĩhĩtie kũmakĩra. Tondũ rĩrĩ, waigua ndũnahoya, waigua nĩ kũthire kũmemerekia. Ũmemerekirie nĩkĩ? Na nĩ ndungata cia Ngai warĩrĩire. Ithuĩ twĩtĩte andũ aya, nĩ Ngai ũmathurĩte. Nĩguo, Mwathani agocwo. Tutigage mahia marĩa matarĩ maku. We waigua ng'ania nĩ arekire, teng'era ndu-inĩ. Andũ acio othe magũire ndu-inĩ makĩanjĩrĩria kũhera na makĩanjĩrĩria gũthaithana. Ũguo rĩrĩa twaigua nĩ tũtige kũng'ong'oa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũcio nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ twĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũcio ona kana no gũkĩhĩtia rĩ, Ngai wake nowe ũrĩũka amũrũgamie rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩwe mwĩtĩte na mwĩtĩte na ũndũ wa kũmũgweta rĩĩtwa rĩake. Hĩndĩ ĩno Kristo kana rĩrĩ Jesu ekũhĩtũkaga, rĩrĩa njĩra-inĩ akĩhĩtũka akĩrora Zakayo rĩ, ndoririe arĩa marĩ nake, akĩmoria, ndamoririe atĩ mũndũ ũrĩa etagwo atĩa. Tondũ tũrerwo nĩ kiugo atĩ akururĩte marĩtwa maitũ rũhĩ-inĩ rwake. Mwathani agocwo. He mũini ũroigire Jesu atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ akomba mũndũ nĩgetha ahe. Ndangĩũkaga brother Kahũra agũkombe atĩ nĩgetha ahe. Ndangĩũka Njũgũna nĩgetha akombe ahe. Niwe mwene indo ciothe. Ũguo rĩ, Mwathani agocwo. Nĩ tũmenye atĩ Jesu nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ makururĩtwo rũhĩ-inĩ rwake. Na rĩrĩa niĩ ngũcambia kana ngaria igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ndĩrahĩtia. Ũguo kamũtĩ-inĩ kau ka maũndũ macio matagĩrĩire tume nĩgetha Ngai atũhonokie. Mwathani agocwo. Athiĩ gũikara kwa mũndũ mwĩhia, nayo ndikĩũĩ ũrĩa monete, hihi no ũkorwo nĩ makĩonete ta marĩ atheru. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũhera ithuothe tondũ mehia nĩ mageraga meciria-inĩ, makagera woni-inĩ wa maitho. Mwathani agocwo. Shaitani ndarĩ handũ atangĩgera, ageraga o kĩndũ-inĩ gĩothe kĩrĩa angĩona ũhũthũ wa kũingĩrĩra. Nĩ ageragĩra mwana-inĩ, ũgekorwo na nĩ ũkĩrumire mwana. Na ũguo tiguo uma wendi waku. Ũgakora maũndũ marĩa Ngai angĩenda wĩke timo wĩkire. Mwathani agocwo. Nake Zakayo akĩrũgama akĩra Mwathani atĩrĩ, rĩu rĩ Mwathani, nuthu ya indo ciakwa nĩ ndahe athĩni. Mbere ĩyo atekuonete kana hĩndĩ ĩyo atekũharũrũkĩte mũkũyũ-inĩ rĩ, ndekũmenyete kũrĩ na athĩni. Ithe ndonete kũrĩ athĩni, no ndakinyĩte kuona atĩ mũthĩni ũcio no ndĩmũhe kĩndũ. Rĩu nĩ akinya kuona ona nuthu ya indo ciakwa nĩ ngũhe athĩni. Ona ingĩkorwo nĩ ndunyĩte mũndũ o wothe kĩndũ gĩake nĩ kũmũigĩrĩra ũndũ, nĩ ngũmũcokeria maita mana. Mũndũ ũcio aherete anyihĩte, angĩkorwo amũtunyire indo, tuge amũtunya gĩtĩ kĩmwe rĩ, egwetha ingĩ ithatũ, ĩke ũndũ ũcio maita mana, nĩ ngũcokia na indo ingĩ ithatũ. Nĩ kũnyiha kũhana atĩa mũndũ ũyũ wanyiha? Nĩ atĩa ona, nĩ atĩa eruta atĩ mũndũ ũyũ mũtheru ũyũ, Jesu ũyũ mũtheru ũyũ rĩ, nĩoka nĩ egũtonya nyũmba yakwa. Nĩ anyiha na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo tũnyihe tũhane Zakayo. Mwathani agocwo. Nĩ ekũheana maita mana. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhoro wa kũhonokio nĩ ũkinyĩte nyũmba ĩno, nĩ ũndũ onake nĩ mũrũ wa Ibrahimu. Mwathani agocwo. Na rĩrĩ, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Mwathani agocwo. Ndokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega, no okire nĩgetha ahonokie, acarie na ahonokie kĩrĩa kĩũrĩte. Zakayo nĩ kũũra orĩte, no Jesu niĩ nawe nĩ kũũra tuorĩte tũkorĩra mehia-inĩ. No agĩũka agĩtũcaria na agĩtũhonokia, nĩkĩo twĩ nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ngakenio nĩ kiugo kĩu mũno, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩreciria nginya igũrũ rĩa mũkũyũ ũyũ rĩ, ũkĩhandwo kana
kukimeria ndio kana niko handu wahanditwo kana ukimeria ri ndwamenyete ati muthenya ta wa hindi no Sakayo wahambaga iguru ni ukahonokia kana ni akahamba ho nigetha ahonokie mukuyu uyu ri kwari na kirindi kingi muno kiumite Jesu thutha no mukuyu ni ugwetagwo handu haha Mwathani agocwo tondu niguo watumire Sakayo uhonokio kinye nyumba-ini yake umuthi nawe wetikira kuigwa kiugo giki uhonokio ni ugukinya ngoro-ini yaku uhonokio riaguo Sakayo akiuga ahamba nigetha amenye Jesu ria we nawe ri menya Jesu ria we nigetha umburage Jesu ria we mwega tondu he hindi ingikinya augie andu aya mandiaga na miromo no ngoro-ini tiguo Mwathani agocwo ngaigua kiha muno ingikinya gukorwo ati hihi muthenya wa ituiro ngerwo uma kuri nie we wekaga waganu ngira ati ndugamite haha nigetha ndimuonererie njira ya muoyo-ini ngore ni waganu ndireka mbere ya Mwathani agocwo Jesu andora akarorio thiu na kungi akoria ria rera andu akwa atia Mwathani agocwo ni twitikire guikara ta kiugo giki ni twitikire gucuka kuma mukuyu iguru tutige kurorera Jesu iguru tunyihie muno na nigetha muthenya wa kinya Jesu oke arianire irio na nie na nie ndianire nake uthamaki-ini wa iguru tuke tugikora ithuothe andu aya mang'ong'orire othe na ithui twikore uthamaki-ini wa ithe witu ithuothe Mwathani agocwo Ngai wa muoyo wa murathime na mwike maundu mega na mwike maundu manene Jesu kigongona kia utheru ni ndaria kiugo giaku muthinjiri uri tha o ta uria wanjira njarie rucini ruru we niwe uimitiria tuhambite muthinjiri uri tha ni tondu kiugo giaku gitire gioka o uguo tuhu reke baba tucuce mwitio reke baba tucuce umundu reke Ngai wakwa twagwo kuoneka tugiciria ati mundu uria ndagiriire kirindi giki kiang'ong'orire gigiothe Jehova Ngai woi Mwathani wakwa na Ngai wakwa itikira gutuiguira tha kuria guothe tungikorwo twihitie muthinjiri uri tha we ugwete ngumuthi mwei wa githima kumutha ni tondu wira uyu ni waku nduiguaga thithi ukiharuka thiini wa ngoro citu ukaruturura kiria giothe ukuona gitiagiriire Ngai wakwa na Mwathani wakwa nigetha utuike mwene giti thiini wa ngoro citu ugaga ndungiikara nyumba ndone nduira iria ciothe ci thiini witu muthinjiri uri tha nicio turaruturura rucini ruru na nigetha Ngai wone uikara thiini witu itikira tu Ngai baba guka thiini witu nigetha urianire irio na ithui urianire na ithui turianire hamwe nawe twarianira ni tukugia na hinya twarianira ni tukugia na ugi twarianira ni tukugia na umenyo thiini-ini wa kigongona giki kia utheru no thingu no horo wa ma na nigetha tukiuga ni horo wa ma turaria ukoneka ni ma ni horo wa ma turaria tukiaria cia uthingu cioneke ni uthingu turaria itikira tu gutwarana na ithui Ngai wega waku na no tugi waku ituingihire rucini wega baba niwe twambaniriirie nawe niwe wina ithui ona aria angi othe muthinjiri uri tha megucoka haha muthinjiri uri tha no ritwa riaku tukugathiriria nikio ni twetiganiria hari we tu ni waigua na ni ukuhingia ona maria tutagwetete ni umoi uthunguru wa kugenda gwitu gukoma na guikara thi ugaga kiugo giothe gikiuma tunua twitu ni ukoragwo uyu uria gikuma aba mutheru na muthingu twetiganiria hari we tu ni waigua na ni ukuhingia ni undu wake Jesu Mwathani na muhonokia witu twahoya twacokia ngatho amen. Ndirite ndakona uguikio mwaki-ini na ndiri na ciugo ta iria ciaririo ni Ezekia riria tomeirwo Isaia akirwega endie gukua ini oi ndagitioka undu kamwe ndanekangenie Mwathani oi ndagitioka undu kamwe Mwathani thina riu iri na tore ugotire mura yo wali wa uiganago ni
ire desio deto diwega inde wa Jesu Ini Kaitaka utoka mwendane kageni mwadhani Kaitaka utoka mwendane kageni mwadhani Kayole na dhanyigima Onokirereria ni ule wakirereirie waganu itũra-inĩ rĩa Nineve watũma Jona kĩrega akĩmerio nĩ kĩũngũyũ agĩtaĩkwo Nineve nĩguo uge wa kũhinge Kaitaka utoka mwendane kageni mwadhani Kaitaka utoka mwendane kageni mwadhani. Thengiũ Ngai, thengiũ Mũrungu wa Isiraeli, nĩ ngatho tũngĩgũcokeria mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩarĩkia kũhĩtũka mũthenya ũmũthĩ Ngai. Tũkũgerera na tũnyitanagĩre na mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani. Tũtigatuĩke wa kũmwarĩrĩra kana kũhunjia ndeto ciake Mwathani. Reke tuona mũndũ ũrĩa ũngĩ baba nĩ arahĩtia, reke ũrĩa wamuonania thiaga akamũnyitĩrĩra Jehova Ngai. Tũgatiga kũhunjia ndeto ciake Mwathani na kũhunjia Ngai. Tũrekere Mwathani Jehova Ngai tũĩkorwo nĩ twĩkĩte ũguo Mwathani. Tũrekere Mũrungu wa Isiraeli angĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie Mũrungu wa Isiraeli. Kĩgongo-inĩ gĩaku Mwathani gĩkĩ gĩtanĩtie na rĩtwa rĩaku Mwathani. Twahoya kũhera mehia na mahĩtia maitũ Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩgwatha. Ũrogocwo na ũrotĩo Mwathani. Nĩ ngatho ngũgũcokeria nĩ kiugo gĩaku Ngai. Nĩ ũkũharĩrĩirie Mwathani kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa kũhĩtũka mahinda-inĩ maya Mwathani Ngai, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũnyitĩrĩra Jehova Ngai na gũtũtara Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ndungata warĩkia kũhũthĩra mahinda-inĩ maya na mathaa maya Mwathani kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Mũrungu wa Isiraeli. Mũgitĩrĩre no mũmenyagĩrĩre Ngai, ona rĩrĩa arathi na njĩra mũgitagĩre Ngai. Reke ahunjagie kiugo gĩaku Mwathani, tondũ nĩ ndungata yaku Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩ tuo twĩtĩte Mwathani, twaragĩrĩria kiugo gĩaku Mũrungu wa Isiraeli. Tũririkane Mwathani, tũririkanagĩre Mwathani, tũhe ũũgĩ Mwathani, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani. Rĩrĩa tũrathiĩ na barabara, reke nĩmĩ citũ ciaragie maũndũ mega Mwathani. Reke mĩĩrĩ itũ Mwathani kũgocithagia Mwathani. Twahera Mwathani Ngai, tũrekere Jehova Ngai, tũrekere Mũrungu wa Isiraeli, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩre maitho-inĩ maku Ngai, ĩndĩ nĩ tha ciaku Mwathani citũnyitĩrĩire Ngai kuma rĩrĩa watũmbire Mũrungu wa Isiraeli. Ona mathaa maya no tũnyitĩrĩire Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ũgũtũra mbararĩtio gũtũrogocetwo tondũ wĩ Ngai. Ũgũtũra mbararĩtio gũtũrogocetwo tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani watũheire Ngai. Ũgĩtwĩta mũndũ na rita rĩake Mwathani. Tũhe ũũgĩ Mwathani wa gũtũnyitĩrĩra Mwathani. Tũhe ũũgĩ Mwathani ũtũnyitĩrĩre Mwathani. Tũtigatuĩkage andũ a gũtihia andũ arĩa angĩ ngoro Mwathani, magatuĩka a kumagara Mũrungu wa Isiraeli. Twetie ũũgĩ Mwathani, twetie ũmenyo Mwathani, twetie riri waku Ngai. Tũkĩhera mũno twĩ mbere yaku Ngai. Tũhe ũũgĩ Mwathani, tũhe ũũgĩ kĩhoti wa mothe Mwathani. Ithe ũũgĩ ndumanaga na kũrĩ we Ngai, nĩguo twetie Mwathani. Nĩtũririkana no tũiguĩre tha Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. Reke tũtuĩke nĩ ithuĩ marũa ma gũthoma Ngai kũrĩ nĩmĩ-inĩ citũ, kũrĩ ciĩko-inĩ citũ Mwathani. Tũgatiga gũtuĩka kũnũ arĩa angĩ Mwathani. Tũkaga gũtuĩka kunanga ngoro iria ingĩ Mwathani. Mwathani tũhotithie Ngai, tũhotithie Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Mwathani, irio cihandĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Thengiũ Mũrungu wa Isiraeli, twaciririkana Mwathani, twaririkana ndungata yaku arĩwe Archbishop John Gĩthire Mwathani, arĩwe mwambĩrĩria wa kĩgongona gĩkĩ Mũrungu wa Isiraeli. Mũgitagĩre no mũmenyagĩrĩre Ngai,
Muhithage mathagu-inĩ maku ndakonwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani. Arĩ hamwe na mũtumia wake arũe mũteithia Mũrungu wa Isiraeli, arũe Bishop Leto Wangari Mwathani. Nĩ ndungata ciaku cikwĩhokete Mwathani, nĩ ndungata ciaku cikũrũmĩrĩire Mwathani, taciĩtĩria ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani. Magĩthiĩ na barabara marangagĩre Mwathani, rĩrĩa me ũtaro Mwathani marangagĩre Ngai, manyitagĩrĩre Ngai thũ citikanamone Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtũũra wambararĩtio tondũ wĩ Ngai, nĩtuwamoĩ ona ũtanamomba Ngai. No kĩmehokera kĩgongona gĩgwĩtwo Theophilus Mwathani, hamũkĩra ngumo na woci-inĩ ciaku Ngai, kĩmanyitagĩrĩre magĩtongoria Mwathani. Na ithuĩ tũrĩ rungu rwao Mwathani, tũteithie kũmatĩĩa Ngai, tũteithie kũmatĩĩa Mwathani, nĩgetha rĩrĩa maratũtungata Mwathani Ngai-rĩ, matũtungatage me thĩinĩ waku Ngai, na ithuĩ tũgatuĩka kũmahe gũtũhe ũgĩ Mwathani, magĩtũtungata Mwathani tũtikamahunage rithimo Mwathani. Mwathani maririkane Ngai, kĩgongona gĩkĩ kũrĩ na ndungata ingĩ cicagũrĩtwo Mwathani thĩinĩ wa Kenya yothe handũ haruma Ngai, macagũrĩtwo nĩ ndungata yaku arĩ we John Gĩthirĩ Mwathani. Ndametĩria hinya waku, ndametĩria riri waku Mwathani, rĩrĩa mekũhunjia kiugo gĩaku Mwathani, kĩmahunjagie marĩ thĩinĩ waku Ngai, rĩrĩa megũtũtara reke matũtarage marĩ thĩinĩ waku Ngai. Ithuĩ tũrĩ anini ao Mwathani, tũrĩ ndungata ciaku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũteithie kũmatĩĩa Mwathani, tũteithie kũmatĩĩa Mũrungu wa Isiraeli, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Reke matũnyitagĩre na ithuĩ tũkamanyitĩrĩra Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha. Hamũkĩra ngumo na woci-inĩ ciaku, hamũkĩra ngumo na woci-inĩ ciaku Ngai, gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mwathani. Gũtũũra wambararĩtio, gũtũũra ũgocetwo Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe Mwathani. Twaririkana Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, Jehova Ngai ũtũigĩte tũrĩ thĩ ĩno ya Kenya Mwathani, nĩgetha tũkũgocaga na tũkwambararagia Mũrungu wa Isiraeli. Twahoya ũgĩ na ũmenyo Mwathani, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani, tũteithie tũrĩ a Kenya Mwathani, tũgitĩre tũrĩ a Kenya Mwathani, kwabwa ndũkareke bũrũri witũ ũthire Mwathani. Ririkana bũrũri wa Kenya Mwathani Ngai, thakame ĩraitĩka ũguo Mwathani, tũhũ wa tũhũ Mwathani. Ciana citũ nĩ cianangĩtwo nĩ thũ Mwathani, gũgĩkorwo nĩ mehia na mahĩtia maitũ, tũrekere kĩhoti wa mothe, tũrekere Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha. Reke thakame ĩtarĩ kawĩhia ĩtigũitwo nĩ ekinaĩ Mwathani, reke thakame ĩtarĩ kawĩhia ĩtigũitwo nĩ ekinaĩ Mwathani. Tũrigicĩrie thakame yaku Mũrungu wa Isiraeli, tũhithe kũrĩ tũtigatuone Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe. We nĩ watwĩtĩte tũrĩ a Kenya Mwathani, ũgatũhanda tũrĩ thĩ ĩno ya Kenya Mwathani, ũkona nĩ twagĩrĩire Ngai. No thĩinĩ wa guoko mandarakena nĩ ithuĩ Ngai, no nĩ twamwagithia Kenya tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona Ngai. Thakame ya andũ aku nĩ gũitĩka thĩ ta nyamũ Mwathani, nĩ ugĩtie guo thĩinĩ wa rwĩmbo rwaku Ngai, ũkiuga thakame ya mũndũ waku nĩ gaitĩka thĩ ta nyamũ Mwathani. Jehova Ngai, tũririkane Ngai, tũririkane Mũrungu wa Isiraeli, tũhithe Mwathani thũ citikanatuone Mwathani, tũthiũrũrũke na thakame yaku Mwathani. Ciana citũ ci macukuru, twetia thakame yaku Ngai, mairigĩre rĩrĩa me macukuru-inĩ Mwathani, mairigĩre rĩrĩa me mawĩra-inĩ Mwathani, mairigĩre rĩrĩa marĩ o mĩciĩ-inĩ Mwathani, na weka ũguo ngumo na woci-inĩ ciaku Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩrĩgĩrĩre tiga we Ngai, we nĩ wateithio witũ Mwathani, we nĩ wateithio witũ Mũrungu wa Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩhoya tiga we Ngai, twetia ũnini waku Mwathani, twetia thakame yaku Mũrungu wa Isiraeli. Tũgĩthiĩ na barabara, tũgĩthiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, ona ithuĩ tũrathiĩ na magũrũ Ngai, tũrangagĩre Mwathani, nĩtwarega thakame citũ gũitwo thĩ wa thĩ Mwathani, nĩtwarega thakame citũ gũitwo thĩinĩ wa thĩ Mwathani. Tũtirĩ ũrũmwe na Shaitani Mwathani.
itikanĩte ya nyamũ Ngai. Tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha. Tũririkane no tũhotithie Ngai. Tũririkane no tũhotithie Ngai. Mawĩra maitũ me moko-inĩ maku Ngai. Tũririkanĩre mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Tũririkanĩre mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Tondũ ona ngoma nĩ atonyaga mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Akĩenda mathira Mwathani. No tũririkane no tũhithĩre kũu mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Tũhithĩrĩre kũrĩa Mwathani twandĩkĩtwo Ngai. Tũnyitĩrĩre no tũmenyerere Ngai. Tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha Ngai. Tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha Ngai. Rogocora ũtĩo, rogocora mbarario Ngai. Rogocora mbarario tũrogoce tũtene na tene Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha. Thengio kĩgongona gĩtheru. Amũkĩra ngumo na gocirĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai no amũrũari wa Jesũ Kristo ndahũa ndacokia ngatho. Rĩmwe maũndũ nĩ maingĩ nĩngeragĩra, mamwe mamo magatia ngoro yakwa, na rĩmwe maithori makanjia gũitĩka, ngarora njetereire kiugo gĩaku. Ngai ndakuoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ ũkinyĩre, watuĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Ndakuoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ ũkinyĩre, watuĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Gũtirĩ kiugo na kĩmwe wanaria gĩgagũcokerera o ũguo tu, tondũ
ciaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie nĩ ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩnyĩte Ngai nĩũgatwĩtĩka rĩmwe maũndũ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatuya ngoro yakwa na rĩmwe rĩmwe maithori makanja gwĩtĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka o rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nĩ twoka thĩ ya kĩgongona gĩaku gĩtheru Ngai twakũnenehia na twagũtĩa we ũtũraga igũrũ itheru mũthamaki we ũtwendete o mũthamaki wa thamaki kĩgongona gĩtheru we watwendire mbere ya tũkũmenye mũthĩnjĩri mũnene ũgĩtwamũra baba na ũgĩtuonera kanya ga gwĩtanio nawe mũthamaki ũgĩtũtua ciana ciaku baba na ithuĩ nawe ũgĩtuĩka baba witũ mũthamaki twagũtĩa na twakwĩnyihĩria kĩgongona gĩa thayũ twakũnenehia nĩ tondũ wa mathaa maya na mahinda Ngai baba tũrĩ o ndu-inĩ ciaku tũgĩkũnenehia na tũgĩgũtĩa tũgĩkwĩra tu korwo twetĩkĩrĩka nĩwe Ngai tũhenjeke nĩ wega waku mũthamaki tũiganwo nĩ wega waku mũthamaki twendwo nĩwe kĩgongona gĩa tha na gĩa riri twanenehia rĩtwa rĩaku baba itũ tondũ nĩ rĩtwa itheru rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩaku baba itũ nĩ rĩagĩrĩire kũgocwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kũneneha nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia mũno Ngai wĩ Ngai witũ mũrũthi wa Juda mũthabibũ baba itũ wa matu-inĩ Ngai ũmenyekaga na maciaro mũthamaki Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũgĩciara maciaro ma kwagĩrĩra Ngai witũ nĩ twakwenda baba itũ mũnene nĩ tondũ baba itũ nĩ tuonete tha ciaku nĩ tũkuonete nĩ tũkwendete baba tũtirĩ arĩa maugire baba itũ wa matu-inĩ atĩ ihiga nĩrĩo ithe witũ ona mĩtĩ nĩyo mũciari witũ oi mũthamaki ithuĩ nĩ tũmenyete we wĩ Ngai wĩ muoyo nĩ tũmenyete we wĩ Ngai wĩkaga nĩ tũmenyete we wĩ Ngai ũtahana mũndũ we ndũngĩigananio na kĩndũ kĩngĩ o gĩothe Ngai twakũnenehia na twagũtĩa reke tũiganwo nĩ wega waku Ngai reke twendwo nĩwe mũthamaki mũnene reke twendwo nĩwe kĩgongona gĩtheru baba itũ wa muoyo Ngai kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ twendana igũrũ twĩtĩkwo nĩwe Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru reke baba itũ wa matu-inĩ twĩkwĩnyihĩrie baba reke baba wĩikare thĩinĩ witũ mũthamaki nĩgetha na ithuĩ tũikare thĩinĩ waku baba reke tũrĩithio nĩ wega waku reke twendwo nĩwe mũthamaki rĩithia ngombo na ndungata ciothe cia wĩra waku baba makĩria baba itũ wa matu-inĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩo baba itũ wa muoyo nĩ tondũ arĩa baba itũ wa matu-inĩ marũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩ tondũ arĩa othe baba itũ mambarĩrĩtie rĩtwa rĩaku Jehova baba ũrotũro magĩtagĩra hinya ũrotũro mendete no mekĩrĩte hinya mwerũ Ngai reke baba itũ wa matu-inĩ tũtwarane na wega waku Ngai
kuma rĩrĩa twambĩrĩirie o kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia, ona gwata ndungata ciaku Baba itũ arĩ we mũthĩnjĩri Baba hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrũgama Ngai, mũthamaki ona gwata Baba itũ kiugo gĩaku gĩtheru Ngai, hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩkia kũrekereria Baba o kinya Baba itũ kĩa mũico Baba tũrĩamũkĩra ngumo na ũgooci Baba kuma kũrĩ we, nĩ twakũneneia na nĩ twagũtĩĩa, amũkĩra ngumo na ũgooci rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na ĩroneneha kũigana nĩ wendo waku na hinya waku Baba. Baba itũ wa matu-inĩ wĩ mwega na wĩ mũthingu, thengio kĩgongona ihũria ngoro ici na hinya, ihũria Baba andũrũme Baba itũ na hinya, ihũria ngombo cia ndungata cia atumia Baba na hinya, cio ngombo cia anake na airĩtu Baba ciũrie na hinya, tũhe na tũirĩtu nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Baba nĩ tuonete Baba itũ wa matu na tũkaigua Ngai, arĩa Baba itũ maũndũ marekĩka na marĩa Baba itũ meyumĩrĩtie Ngai, natuo Baba itũ tũkamenya no mahinda ma marigĩrĩrio. Ĩkĩra mĩĩrĩ itũ hinya Baba itũ, ĩkĩra ngoro citũ hinya Baba itũ, tũkume thutha mũthamaki na tũikare wega-inĩ waku Ngai, nĩ wega-inĩ waku na mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na Elohimu nĩguo wĩkaga ũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, yarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, yarĩ njũĩ no ũndeithio, ũtukũ wakinyaga ngakena, tondũ thũ ciakwa irĩ toro, ndehingagĩra kanitha ngarĩra, nawe wiki wanjiguire. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, yarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, yarĩ njũĩ no ũndeithio, yarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, tiarĩ mũndũ kĩanyonire, mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene, yarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, tiarĩ mũndũ kĩanyonire, mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, yarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, yarĩ njũĩ no ũndeithio, yarĩ njũĩ no ũndeithio Kũiga mũthamaki kĩgongona gĩtheru Baba itũ wa matu-inĩ nĩ ũtwendete na nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, wĩ mwega na wĩ mũthingu. Amarĩtwa nĩ Maritha wa Njirũ kana nyina wa Gatheca, ndĩ mũhonoku nĩ njendete Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia, nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũthiĩ na ihenya tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 2 na mũhari-inĩ wa 21. Jeremia 2 mũhari-inĩ wa 21, namba nĩ 83.
883. 883. No rĩrĩ twakinya Jeremia nĩ 2 mweri-inĩ wa 21. No rĩrĩ nĩ ndakũhandire ngĩkũrũmia o ta wĩ mũthabibũ mwega, o ta wĩ mũthabibũ mwega mũno wa mbeũ thuranĩre. Kaĩ ũkĩgarũrũkĩte atĩa ũgatuĩka o ta mũthabibũ ũtarĩ mwega harĩ niĩ, o na mũthabibũ wa gĩthaka. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ Mwathani ũrauga nĩ akũhandire ũgĩtuĩka mũthabibũ mwega. Mũthamaki arogocwo. Na watuirwo mũthabibũ mwega wa mũgũnda. Ngai anenehe. No agakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũgĩtuĩkĩte ũkagarũrũka ũgatuĩka o ta mũthabibũ wa gĩthaka atĩa? Bwana apewe sifa. Tũgarũrũkĩire ha tũgatuĩka mũthabibũ ũtarĩ mwega, tũgatuĩka mũthabibũ ũtangĩkenia mũhandi. Mũhandi wa mbeũ athiaga mũgũnda akahanda mbeũ ĩrĩa njega na ĩrĩa aramenya no ĩmũciarĩre maciaro. Mwathani Ngai arogocwo. Ĩrĩa aramenya no ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩmũguna baadaye kana kĩngĩguna mũndũ ũngĩ. Mwathani Ngai arogocwo. No Mwathani nĩ arauga atĩ nĩ akũhandire ũgĩtuĩka mũthabibũ mwega, o mũthabibũ ũcio wa mũgũnda, o mũthabibũ ũrĩa angĩerĩgĩrĩire ũtuĩke mũthabibũ mwega. Agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ha ũtuĩkĩte wa kũgarũrũkĩra? Nĩ ha ndatuĩkire wa kũgarũrũkĩra? Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ha hau wonire ha kũũrĩra ũgĩkũrania mũthabibũ wa mũgũnda ũgĩtuĩka wa gĩthaka? Mwathani Ngai arogocwo. Aroria nĩkĩ gĩatũmire watuĩkire atĩa wa kũgarũrũka? Na oĩ ahandĩte mũthabibũ mwega, mũthabibũ ũngĩguna mũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũtuĩkĩte mũthabibũ wa kũgarũrũka, tũgatuĩka mũthabibũ ũtangĩtanio na mũndũ, tũgatuĩka mũthabibũ mũtĩ ũtangĩteithia. Mũthamaki arogocwo. Tũgatuĩka mũthabibũ ona ũtangĩrĩo, ona ũtarĩ na matunda. Matunda maguo ngĩrĩa nĩ ngagati. He nyamũ twetaga ngagati gĩthaka-inĩ. He ũgatuĩka kana ngatuĩka mũtĩ ũtangĩrĩka. Agakĩũria na tha, nĩ ha ndagarũrũkĩire kana nĩ ha mũndũ wa Ngai wagarũrũkĩire? Ũkĩona mũtĩ ũrĩa wahandĩtwo tuĩke tiguo watuĩkire. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tũgarũrũkĩte andũ a Ngai. Roho Mũtheru nĩ arauga atĩ mwaki ũkirie gũitĩka. Ngũigua na matũ na ngona na maitho. Mwathani Ngai arogocwo. Na we nĩ wonete ona ũkaigua. Mũthamaki arogocwo. Nĩ nyonete ona ngaigua maũndũ marĩa marekĩka. Maũndũ marĩa marekĩka nĩ maũndũ mena magigi matũ-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Maũndũ marĩa marekĩka ona we wa meciria kĩroko o kĩroko nĩ ũraigua ti maũndũ maratwarana na tha cia Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩ aroria atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhandire ũtuĩke mũthabibũ ũrĩa mwega, o mũthabibũ mwega wa mũgũnda. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩ ha ũgarũrũkĩire? Nĩ ha tũgarũrũkĩire o nginya gũkagĩa na maũndũ mena magigi? Nĩ andũ a Ngai tũkomete? Nĩ andũ kana nĩ ithuĩ tũthiĩte nakũ? Mwathani Ngai arogocwo. Ngai aronda ũtuĩke kĩndũ kĩega. Arenda ũtuĩke o mũthabibũ ũrĩa ahandire, mũthabibũ ũrĩa ũngĩrĩka, mũthabibũ ũrĩa ũngĩgĩa na mũcamo thĩinĩ wa thĩ, mũthabibũ ũrĩa ũngĩgĩa na mũcamo nginya bũrũri-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩ tũtuĩkĩte a kũgarũrũka tũgatuĩka o mũthabibũ ũrĩa ũtahandirwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ Jesu Kristo arokĩte gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte na nĩgetha akĩhande wega. Mwathani Ngai arogocwo.
na ndarĩ angira okire nigetha ahande kindu gitari kiega. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩ atirĩrĩ atĩ nĩ tũhandĩtwo tũgakorwo twĩ mũthabibũ mwega, tũgacoka tũkagarũrũka tũgatuĩka mĩthabibũ ya gĩthaka. Mwana wa Ngai, ndungata cia Ngai, nĩ kaba tũngĩikara wendo-inĩ wa Ngai, tũtige gwĩtuĩkania na maũndũ ma thĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrakora nginya ona mwana wa Ngai na kũu akora gũkĩrwo nĩ kũũru, nake akanjia kuga nĩ kũũru. Mwathani Ngai arogocwo. Mũhonokia ũrĩa ũngĩkĩra riri handũ niwe ũrauga ona tũtiramenya nĩ atĩa gũikarĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tũtuĩkĩte mĩthabibũ ya gĩthaka, nĩ twagĩte gũkorwo twĩna matunda, nĩ twagĩte gũkorwo tũrĩ andũ mangĩgarũra andũ acio angĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Rekei tũiganwo nĩ wendo wa Ngai, rekei tũcokererie nginyo-inĩ cia Jehova, rekei tũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩthiaga kũgarũra arĩa angĩ, arĩa marauga nĩ kũũru na arĩa marauga mĩaki ĩyo nĩ ya kawaida, maũndũ marĩa maraiguĩka nĩ maũndũ me magigi. Mwathani Ngai arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũrũgama na kuga aca ti kawaida, nĩ kũhoya tũbatiĩ kũhoya, nĩ kwarahũka tũbatiĩ kwarahũka. Na wakora ũcio ũngĩ ũkamwĩkĩra hinya, ũkamwĩra tiga kuga ũguo arauga, nĩ tondũ ti kũũru, nĩwe ũkomete na nĩ niĩ ngomete, nigetha twarahũke tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, twarahũke tũthaithanĩrĩre ũtungata wa Ngai, nigetha ũgĩe na ngũrani, nigetha ũtige nginya kũhũranĩrio na maũtungata ma thĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Rekei tweke maũndũ mega, rekei tũgĩe ngũrani na maũndũ ma thĩ. Mũthamaki arogocwo. Twendwo nĩ Ngai na mũrathimwo nĩ awa. Mũtigĩre hau na mũrathimwo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kei tucokie ngatho. Twatĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩama. Twarĩambararia nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Twarĩgoca nĩ tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Na gũkũ thĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku Mwathani. Mĩtũrĩre-inĩ itũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku Ngai. Mĩĩrĩ-inĩ itũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku. Matũũra-inĩ maitũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku. Ona kũrĩa tũikaraga gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku. Ũciari-inĩ witũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩa ma. Nĩ rĩa kwĩhokwo na nĩ rĩa gũtĩĩo. Na nĩkĩo twendete ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku tũrĩambararagie tũtegwĩtigĩra. Nĩ tondũ nĩ tũĩ twarĩambararia tũtegwĩtigĩra, nĩ tũkũhonokio na tũtigũthira. Twarĩambararia tũtegwĩtigĩra, nĩ tũkuohorwo na tũtikuohwo. Twarĩambararia tũtegwĩtigĩra, nĩ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũtoria. Twarĩambararia tũtegwĩtigĩra, nĩ tũĩ maũndũ manene nĩ ũgwĩka, nĩ tondũ nĩ itheru rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Twarĩambararia twĩ nja-inĩ ciaku tũtegwĩtigĩra kĩgongona kĩama, nĩ tũĩ aciari arĩa ũtũhete a kĩroho nĩ mekwambarario nĩwe na matũũrio nĩwe, marĩithio magitĩrwo nĩwe, tondũ gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku tondũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩaragia, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩriũkagia, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhonagia, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrũaga mbara, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhoreragia, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrehaga thayũ, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ magĩrĩre kĩgongona kĩama. Gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩgwetagwo marĩtwa ma Baali magathaha. Rĩtwa rĩaku rĩagwetwo marĩtwa ma Baali magathata. Rĩtwa rĩaku rĩagwetwo ũũru makuo gathira. Rĩtwa rĩaku rĩagwetwo wega waku ũkonekana. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama. Twarĩcokeria ngatho, twarĩthathaiya, twarĩnenehia tondũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ tũĩ rĩanaimagara na ndungata ciaku ciĩhokekete cikĩrinyitĩte. Wega waku ũkonekana, ũtugi waku ũkonekana, hinya waku ũkonekana,
thayo waku ukonekana, wega muingi ukaguoka, ugika magegania kigongona kiama, ukahanda wira waku kuhitukira ritwa riri na hinya tutangihota gutariria ritwa riaku ri hinya waigana atia, tutangihota gutariria ritwa riri uria ritarie, tondu rikirite maritwa mothe. Ritwa riaku ni Jehova Jaire kigongona kiama, riu nirio ritwa riaku. Ritwa riaku ni Jehova we uturaga tene na tene, riu nirio ritwa riaku. Ritwa riaku ni Jehova, Jehova munene waitu. Ritwa riaku ni Jehova ni inene rikirite maritwa mothe. Ritwa ria bararia twari gweta muthĩnjĩri munene, ona twakorwo tũrigicĩirio nĩ ahoi mĩhianano na ngonaragori, twagweta rĩtwa rĩaku magatweherera kahora. Nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩtwarĩambararia nĩ tondũ nĩ itheru. Twatĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, kuma rũcinĩ rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku. Nĩtuonete hinya waku, nĩtuonete tha ciaku, nĩtuonete wega waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũgĩtwĩkĩra wendo thĩinĩ witũ, nĩtuonete ũkĩreka maithori ma gĩkeno manyũrũrũke nĩ tondũ wa wendo, nĩtuonete awa ũkĩigua mahoya nĩ tondũ wa wendo. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani munene na mũtugi na mũiguatha, nĩtwambĩrĩirie Jehova Ngai na tukatauma wa atumia. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Christine Kagweria, mũthamaki nĩ ũmwe na marĩtwa. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Esther Wanjiru, nĩ ũmwe na marĩtwa. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Spora Waithera, nĩ ũmwe na marĩtwa. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Naomi Njeri, tondũ nĩ ũmwe na marĩtwa make. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Maritha Wanjiru, arĩa warũgamia ũmũthĩ ithenya-inĩ rĩa atumia othe. Tũkiuga atumia othe nĩ mohorwo kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Reithia mĩciĩ yao, reithia ngoro ciao, reithia maroho mao, reithia baba witũ maũndũ mana motungata mao. Tũgĩgũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa tondũ ũtungata ũrĩa watungatwo nĩ wathamaka igũrũ rĩa athuri othe, nĩ ũmwe na marĩtwa, arĩa makinyĩte na arĩa matakinyĩte. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwagũthathaiya kũhĩtũkĩra ũtungata ũcio. Nĩtũĩ anake na airĩtu nĩmakinyĩrĩrwo nĩ ũtugi waku ũrĩa ũkwendete igongona-inĩ rĩa rũcinĩ. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia kĩgongona kĩama kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu, Jehova Ngai, nĩmakinyĩrĩrwo nĩ ũtugani ũyũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Nĩtwagũcokeria ngatho kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgatheria irũgamage mwanya-inĩ, nĩciakinyĩrĩrwo nĩ ũtugi waku. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩnyihĩria we mũthamaki wa athamaki kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩtwamenya atĩ Ngai nĩwaigua mahoya ma ndungata ciaku. Bishop John Gethire, Bishop Rachel Wangari kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Awa nĩwamũkĩria Karũa makũigĩire magĩgũcaria na njĩra mwenenge. Awa nĩtwagũtĩĩa tondũ nĩmaragũcaria na njĩra nene. Ũronekana awa twĩ kĩgongona-inĩ raba mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũigue tha nĩ tondũ wa ũtugi waku.
twacokia ngatho nĩ hau twakinyia Baba twaikĩra ihinda-inĩ rĩngĩ rĩa service ya kerĩ Baba ĩrĩa yũkĩte kũnyitana na ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria mũthamaki wa thayũ aitha na ndagĩka kĩgongona nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ũyũ ũrambĩrĩirie mũthĩnjĩri mwega na nawe ũroka kũrĩkia nĩtwagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria twambararia ndungata ciaku moko-inĩ maku Bishop John Githire nĩtũĩ mũthĩnjĩri mũnene Baba witũ Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo kũhĩtũkĩra maandĩko marĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Ibrania 10 atĩ nĩ kũrĩ na mũthĩnjĩri ũrĩa wamũrĩte ũrĩa mũnene Ngai wa muoyo ũrĩa tũrĩminjaminjagĩria thakame yake ũrĩa tũrĩthambagio na maĩ marĩa maimire mbaru-inĩ nĩtũĩ kĩgongona kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri ũyũ nake nĩ arĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ nĩwe Bishop John Githire mwĩke maũndũ mega na mũtugi mũrĩithio mũgitĩre no mũmenyerere mũtirĩrĩre mũtũrie tha-inĩ ciaku mũhotanĩre Ngai warĩa marĩ muoyo mũiguĩre tha Ngai wa ngai ciothe nĩgetha hote kũnyitĩrĩra atungatĩri nĩgetha hote kũnyitĩrĩra mũciĩ wake nĩgetha hote kũnyitĩrĩra ndungata ciaku iria mũreheire kĩgongona kĩama twagũtĩĩa mũthamaki wa thayũ tha ciaku na thayũ waku hinya waku na ũhoti waku imoikare hakuhĩ imũgĩe mbere thutha mwena na mwena na nĩgetha kĩgongona kĩa muoyo atũrĩa irigĩirwo nĩwe kaba ya magegania ĩrĩa takĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono nĩyo twamwĩtĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene tũgĩkũhoya ithe witũ wa tha atĩ ũthĩnjĩri waku ndũkae kũmũkĩra Baba atũme ciana irumwo atũme ciana cia ciana irumwo ũthĩnjĩri waku ndũkae kũmũkĩra mũthamaki wa thamaki kũgĩa irumi mĩciĩ-inĩ twagũthaitha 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 ũrekererie hinya ũrĩa ũgũtũma ithe witũ aiganwo nĩ thĩnjĩri ũrĩa ũkũrekia ũrĩa ũgũtũma mũthĩnjĩri mwega aiganwo nĩ ũhoti ũrĩa ũkũrekia ũrĩa ũgũtũma Jehova arũgama ũthĩnjĩri-inĩ gwake kũhotanwo mũthamaki ndwari ciothe iria cianagĩte hinya mwathani iria ciaragĩrio na itiguaga iria ciũkaga na njemo atĩ nĩguo ũthĩnjĩri wake wĩkĩrĩrwo nganja kĩgongona kĩama twagũthaitha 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 we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti we ũiyũrĩtwo nĩ hinya we ũiguaga ũkĩrĩrĩrwo we ũiguaga ũkĩhoywo we ũiguaga rĩrĩa ũracario we ũiguaga rĩrĩa ũramathio we ũiguaga rĩrĩa andũ mararikarika na kũrĩ we kĩgongona kĩama twakwambararia igũrũ rĩa thĩnjĩri Ngai wakwa na mwathani wakwa we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na thayũ mũingĩ twaria thayũ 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 igũrũ rĩa thĩnjĩri igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop John Githire twaria wendo waku igũrũ rĩake mũthamaki twaria hinya waku igũrũ rĩake mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa gũgũcaria ithe witũ ndũkahithage ũthiũ nĩtwagũthaitha tondũ nĩwatũtuire agũthaithi tũkũhoyage ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega rĩu nĩrĩo ihoya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩrĩo ihoya
rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtugi waku mũingĩhĩre kĩgongona gĩtheru na kĩama nĩgetha twĩmenye na twĩkũrane harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte. Twagũthaitha ũmũhumbe na hinya waku harĩa arĩ kĩgongona kĩama ũtungata-inĩ ũrĩa arĩ kĩgongona kĩama ona rĩrĩa arĩ gũtungata Jehova nĩtwĩambagĩrĩria ũtungata o tene ona ũtukũ wothe gũtirĩ gũkoma agĩciria ũhoro wa nyũmba yaku ũrĩa gũkorwo etarie mwathi wakwa kĩmũheage hinya ũkamũnogoraga mwathani mũheage ũhoti na ũkamwĩkaga wega mũthĩnjĩri ũiguagĩre tha tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũthamaki wa tha ũgĩ mũingĩ tũrakũhoya tondũ aroretwo nĩ maitho maingĩ etereirwo nĩ bamĩrĩ nyingĩ acothereirio nĩ ciana nyingĩ mũthamaki wa thayũ ithe ndũramenyire hawa atĩ nĩekũhota Ngai ithe ndũramenyire hawa atĩ nĩegũtũtwara hawa hamwe na ciana citũ na ciana cia ciana citũ na ciana cia ciana cia ciana citũ rũciaro ruothe Ngai githĩ ndũramenyire egũtũkua tũtware tũkinyie kũrĩ we tũkwĩhokete na tũkwendete twamwambararithia na kũrĩ we itha rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũgĩkũhoya ũhotani wa riri ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũgĩe nake mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa mothe we nĩwe Ngai na nĩtwakwambararia ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo wĩke maũndũ mega na motugi ũgitĩri wa magegania na wa mwanya Baba ũrĩa ũgitagĩra ndungata cikambĩrĩria na ikarĩkia cinawe ikiugaga rĩtwa rĩaku nĩ Jehova na nĩ itheru nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho twanyiha mũno mũthamaki wa thayũ ona nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop Rachel Wangari nĩũmũĩ na marĩtwa hawa nĩũmũĩ we nĩwe wamũthurire nĩũmũĩ we nĩwe wamwĩtire nĩũmũĩ we nĩwe Ngai nĩũmũĩ kĩgongona kĩama twagũthaitha ũmũhe ũhotani wĩriri mwĩrĩ wĩna thayũ ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na nĩgetha kĩgongona akũrĩragĩre maithori mama ndakanarĩre maithori megũtũma tũrumwo Ngai ndakanarĩre maithori makũrehe mbara igũrũ rĩa ciana citũ makũrehe mbara igũrũ rĩa arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku akũrĩragĩre na maithori marĩa moimanĩte na kũrĩ we twamwambararithia na kũrĩ we rora wĩra ũrĩa mũrekereirie Baba na nĩgetha matiranĩre na mamanĩrĩrie na ndungata yaku kĩgongona kĩama mũrĩithie nĩ tondũ wa makanitha ma Theophilus churches ithe witũ watha mothe me ciana-inĩ ciake twagũtĩĩa twakwambararia twagũkumia twakwĩnyihĩria twagũcokeria ngatho na tondũ nĩ arĩ na karũa karĩa akũigĩire we Ngai we nowe ũĩ kĩrĩa akũigĩire Baba akĩenda ũihũgie karũa akĩenda ũmie karũa akĩenda gũkũmenya na njĩra ĩmwe na ĩngĩ kĩgongona kĩama na ithuĩ ta ciana iria ciarĩte na njĩra ya wĩtĩkio na njĩra ya Roho Mũtheru na njĩra ya hinya waku mũthamaki twamũthaithanĩrĩra mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama nĩgetha wĩke magegania igũrũ rĩa mũtũrĩre wake nĩgetha wĩke magegania igũrũ rĩa bamĩrĩ yake nĩgetha wĩke magegania igũrũ rĩa ithuĩ twĩtanĩtio nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩtwamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndũkanareke Baba hinya wa igũrũ ũmũkĩre mũthamaki mũnene
ithe witũ akanagarũrũka kana acoke na thutha akiona to mũtiganĩirie, akiona to tamũthikagĩrĩria, akiona to tarĩ wa mwena wake, akiona to tarĩ ithe witũ tonyihanyihĩtie wendo waku igũrũ rĩake. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kĩrĩa ũkũmahũthĩra nakĩo nĩtũkĩamũkĩrĩte na nĩtũgĩthaithanĩrĩire mbere-inĩ yaku Baba, nĩgetha tuohorwo, nĩgetha tũtũũrio muoyo, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgĩe thayũ, nĩgetha ngoro citũ igĩe thayũ, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe thayũ, nĩgetha thĩ ĩno yaku ĩgĩe thayũ kũrĩ arĩa makũhoyaga na mana roho, arĩa makũrongoragia na mana roho kĩgongona kĩama. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtũkire nyũmba-inĩ yaku twĩrirĩirie ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ atĩ nĩũgũkorwo wa mwanya moko-inĩ maku na mbere-inĩ yaku. Ithe ti kiugo gĩaku kĩrauga atĩ moko-inĩ maku nĩ ũrĩ na iheo moko-inĩ o iria ũroka kũhe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, twarĩgoca na twarĩambararia, twarĩnyihĩria na twarĩtĩĩa, twaiga nĩ rĩtheru rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩ rĩrĩ hinya rĩkĩrĩte mahinya mothe, na hinya wa rĩtwa rĩaku wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Nĩ thengio nĩ kũrĩa ũtũkinyĩtie, thengio nĩ harĩa ũtũrutĩte, thengio nĩ mbara ũrũaga tũtekũmenya, thengio nĩ thayũ ũheanaga kĩgongona-inĩ, twetahĩra thayũ ũgatũrũĩra mbara tũtekũmenya. Tũtikwĩrũĩra na tũtikerũĩrĩra tondũ mbara ti citũ, mbara nĩ ciaku. We mũrũi mũnene wa kũgegania, we kĩhoti mũtheru wa Jakubu, we ũĩ ũrĩa mũrũĩra wa mbara ũhana. Nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku, nĩtwagoca rĩtwa rĩaku, nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Hinya, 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 hinya,
Retwa rĩaku nĩrĩrĩ hinya, tumũra kanua gaku, anĩria hinya ũyũ umĩte matu-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, hinya wa gũtooria, hinya wa gũtũũra, hinya wa thayũ, hinya wa wĩhokeku, hinya wa tha, amukera ogasio
amukera ovacio twaguthaga yawe wagĩrĩirwo amukera amukera ovacio
Baba, wanasifa ni kwako. Uliyetukuka zaidi ya vyote ni wewe. Mungu mwaminifu. Oh, milele. Ni wewe peke yako unaishi. Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship
twagũthathaiya tũikarĩte twagũthathaiya tũgĩkũinagĩra tondũ we nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa twetagĩrĩra, Ngai ũrĩa twĩhokete, Ngai ũrĩa tũkinyĩtie haha, Ngai ũrĩa watuoneire kĩhoto agĩtũrehe harĩa hagĩrĩru, harĩa wamũrĩte na ũgatheria tumũra kanua gaku. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe kĩgongona gĩtarĩ na maĩ moichuge, na hakinya maĩ matarĩ moichuge ũgĩcokia ngatho ũkareganaga na kĩrĩa gĩũkaga kunjuga maĩ. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe kĩgongona gĩtũraga gĩakanaga mwaki, na kĩrĩa kĩngĩtũma mwaki ũrĩrĩmbũke ũthũkie kana ũcine ũgakĩeheria. Ũgĩcokeria Ngai ngatho na gũcokeria ngatho kĩgongona kĩama nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja na marĩtwa Lucy Njoki. Ngakwenda Ngai wakwa, ngagũthathaiya Ngai wakwa, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩtheru. Ndiũĩ ingĩtũraga kũ na ndiũĩ ingĩrĩ kũ, mũthamaki wa athamaki, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩwaheire kĩgongona kĩama harĩa ndĩkũrĩragĩra ũkanjĩtĩka, harĩa ndĩgũthaithaga ũgathaithĩkĩra, harĩa ndĩrĩaragia ngaigua, harĩa ndĩrĩrwaraga ngahonia, harĩa kĩgongona kĩnjaragĩrĩria gĩkarĩrĩria mwĩrĩ wakwa, gĩkarĩrĩria mũciĩ wakwa, gĩkarĩrĩria bamĩrĩ yakwa. Nĩndagũthathaiya ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, mũthamaki wa athamaki, kĩrĩa nyendaga mbere-inĩ yaku, kĩrĩa ndĩriragĩria mbere-inĩ yaku, na yoya-inĩ nĩ Ngai. Nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtikanage mwaki wakĩo, gĩtikanage Roho Mũtheru, gĩtikanage maĩ matheru, na kĩrĩa gĩũkaga kunjuga maĩ twaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, kĩrĩa gĩũkaga gũtũma mwaki ũcine, kĩrĩa gĩtagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũrĩrĩmbũka makĩria, twetigithũkania nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩrĩa gĩtũmaga mũthamaki wa athamaki wĩra waku Ngai wage gũthiĩ na mbere. Twahoya tha kĩgongona-inĩ tondũ aingĩ maima kũraihu na gũkuĩ, arĩa ũkaga magatahia tha magakua Ngai ikamaragĩrĩria. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, wega ũrĩa nyonete ũtungata-inĩ ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa, Mwathani nĩwonagĩra ndĩhire. Nĩndagũcokeria ngatho, wĩhokeku nĩwonagĩra Ngai ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ thengio nĩgũciarĩrĩra ngakorwo twĩna arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa tũrĩkũrĩragĩra nawe ũgatwĩtĩkaga, arĩa tũrĩgũthaithaga nawe ũgatũigua. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ no gĩtũmĩte kũrĩa twahetwo na tũkerwo tũtikahoka Ngai tũkagũthi kaburi tũrĩohe, nĩũtuohorete na njĩra ĩmwe na ĩngĩ. Nĩndagũcokeria ngatho kwĩna ndungata ciaku nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩũke hawa, nĩgetha wega waku Ngai tũtũre tuonaga, hinya waku tũtũre tuonaga, ũhotani waku tũtũre tuonaga. Rĩrĩa mũthamaki wa athamaki, igongona iria ingĩ ciĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ ciakinyithio
Kuhuthira roho waku mutheru uria abatie haria tutahotete tuiguire tha haria tutahotete tuonekanire haria tutahotete tukinyerie wega waku haria tutahotete twende makiria ututume baba tunyitane na roho waku tukirerera roho waku na tukiwaniria tugakenaga twi mbere-ini yaku ni tondu ni utumaga tuhune tukaga kuhuta ori Jesu rĩrĩa arakorirwo nĩ mũtumia Mũsamaria aramwĩrire koro nĩ ũramenya nĩ niĩ ũngĩhoya maĩ ũnyue na ndũnyote ori thengio nĩ gũtũnyuithia gĩthima tũtakũnyota ori thengio nĩ gũtũhe maĩ tũtakũnyota ori thengio nĩ gũtũhe rwĩga tũtakũhũta ori thengio nĩ gũtũhe aciari matumenyagĩrĩra ithe witũ tũtigũtorio ori nĩ tondũ twĩ mbere-inĩ yaku twathathaia rĩtwa rĩaku twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho twarĩambararia nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya twetĩkia na twerĩgĩrĩra atĩ kũrĩa wanatũruta nĩ tũcoketie ngatho marĩa wanatwĩkĩra nĩ tũcoketie ngatho ona marĩa matigarĩte nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ no marĩcoka thutha witũ na no ũrĩtũgĩra no ũrĩambarara no ũrĩneneha ambararia Ngai mũnenehie gweta rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita gweta rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita rĩambararie rĩnenehie tũmarĩgoco tũmarĩambararia tũmarĩnenehe tũmarĩteo rĩtwa rĩaku Jehova rĩitheru rĩtwa rĩaku Jehova rĩitheru rĩtwa rĩaku Jehova rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku Jehova rĩrĩ oti rĩtwa
Rĩgwĩte marĩtwa mothe rĩnyenyagia irĩma kinya itina ciacio. Rĩtwa nĩ itheru rĩrĩ, rĩtwa nĩ itheru rĩrĩ, rĩtwa nĩ itheru rĩrĩ, rĩtwa nĩ itheru rĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, rĩtwa rĩrĩ nĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩrĩ nĩ inene, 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 rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ inene Ngai, rĩtwa rĩtĩa, rĩtwa rĩambararia, rĩtwa rĩgoca, ona rĩtwa rĩkumia. Twaiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩa mwaiguire na
Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erire gũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũĩ ĩra Juda mũrita Daudi ĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie anatia Jakubu ndĩcieoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoka ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ningĩ maũta Jehova akĩĩra Musa nĩaremera werũ-inĩ marĩe mĩgate igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũĩ rĩga Juda mũrita nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova atiagunĩkire ekire
mudore na itheru tonduri nya ala maiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerereka maguta ma Jehova marĩ ngara ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerereka maguta ma Jehova marĩ ngara ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire ciana cia Jakobu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthiithũ na mĩhaka ya bũrũri ũcio arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire ũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũĩrĩra Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire twagũtĩa tondũ wĩ Ngai twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ ti itherũ rĩtwa rĩaku rĩtibatiĩ kũgwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tũrekere kũrĩa twanagweta rĩtwa rĩaku na itherũ tũthambie no tũtherie kũrĩa twananyarara rĩtwa rĩaku kũrĩa twanehĩta na rĩtwa rĩaku na itherũ tũrekere Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũrekere tũrekere Ngai mwene thayũ Ngai mwene hinya tũrekere tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tũthambie tũthere mĩĩrĩ ĩno Mwathani ĩtagũtĩithagia na ĩtakũgocithagia nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga
we utacenjagia no tokagiriria giti gĩa ũthamaki. Tuthambie no tutherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tuthambie no tutherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo thĩ, tũtikũnyũrũria Jesu Kristo ũrĩa anyũrũrĩtio thĩ. Nĩwe tũkwambararia na tuge nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ona gĩkũyũ gitũ gĩothe kĩngĩgarũrũka kiuge Jesu ti mũrũ wa Ngai, ririkana twĩho Ngai. Nĩ tugĩte ithuĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, tũtigũcenjia na tũtigwĩka mĩkĩre ya maũndũ ma ndũire marĩa megwatĩirwo nĩ thĩ ĩno tarĩmo marĩ na hinya. Ngai icio maregwatĩra ti Ngai, ũyũ Ngai twĩgwatĩire nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩtikũgwetwo na itherũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona thĩinĩ wa Theophilus Church. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũhotani, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Tũtikũrĩgweta na itherũ mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ rĩrĩ hinya, na twoiga tũtigwĩka maũndũ ma mĩhĩrĩga, tũgwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Tũtigwĩka maũndũ ma ũndũire, tũgwĩka ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũnyararĩtwo mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, no tũtirĩ ho. Ũgĩũka kũharagania na kũng'oria na kũhukia wĩra wothe wa Mũmisiri, tũtirĩ ho hamwe na ciana citũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ ho, athuri aya matirĩ ho, atumia aya matirĩ ho, anake na airĩtu na ciana nyinyi matirĩ ho, ona niĩ ndirĩ ho. Ndirĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa marakũnyũrũria, ndirĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa maroiga gũtirĩ Ngai, ndirĩ itindo-inĩ ciao ngũthiĩ, ndirĩ ũnyitanĩri wao ngwenda. Ona riũa rĩngĩara gũkorwo kwao nĩkuo kwĩ maĩ mahehu, we nĩ ũnyotoraga Ngai, we nĩ ũnyotoraga mũrĩithi ũrĩ tha, we nĩ ũnyotoraga. Tũtigũthĩa ngano ya Filisti nĩgetha tũrĩe na tũnyue, mĩgate ya werũ nĩ tũiganĩte, ndutura cia werũ nĩ itũiganĩte, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mũtheru na wĩ mwene hinya, wĩ mũtheru na wĩ mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgomanĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, we nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe hinya mũtheri, we nĩwe hinya mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa mwĩono thĩinĩ witũ, eheria roho wa wara thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa mũcene na mũhahe thĩinĩ witũ, eheria roho wa njuko thĩinĩ witũ. Wĩkĩre nĩmĩ-inĩ citũ kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ũingĩ wa kiugo gĩaku reke wongerereke nĩmĩ-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri ũneanĩtwo moko-inĩ ma hoi mĩhianano, bũrũri ũneanĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa hoi ndamathia. Nĩkĩo ciana irakua mathukuru-inĩ, nĩkĩo mĩtino ĩrongerereka. Na we Ngai wa Danieli, we waririkanire Babuloni nĩ tondũ wa kĩgongona, ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe.
ngiharagania njemo ciothe cia mucukani, ngiharagania magongona mothe mahoi mihianano, ngiingira mathukuru mothe maria maturigicĩirie kuria ciana ciendetio ni thakame ĩrĩa ĩrendekana. Ndokĩrĩra magongona maya mothe, ndokĩrĩra magongona maya mothe, ndokĩrĩra magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra ũthamaki wa nduma ũrĩa ũratamba ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano, twaharagania magongona mothe marĩa maretia thakame ya ciana irĩ mathukuru. Ciari no mage gũtaũkwo, kĩrĩndĩ no kĩage gũtaũkwo, no Roho waku Mũtheru ndahithaga andũ ake ndundu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoigane twarega ikuũ cia mathukuru na ciana itigũkua. Nĩ twarega na ciana iria irĩ mathukuru, nĩ twagarũrania magongona maya mothe, twamerekeria kũrĩ ene mekuo, iganda iria irakwo cia gwĩtia thakame, cia gwĩtia private part, cia gwĩtia higo. Nĩ twaciagĩra kĩene, nĩ twaciagĩra kĩene, nĩ twaciagĩra kĩene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twaciugĩrĩria, twaigĩrĩria ũtonga wanyu, twaigĩrĩria iganda cianyu, twaigĩrĩria njĩra cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtacenjagia. Ambararia moko maku na igũrũ, ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, twetigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa marathugundwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mĩguĩ ĩno ĩcetetwo nĩgetha ikio kũrĩ ithuĩ, nĩ twamĩthatĩria rĩera-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoigane twamĩthatĩria rĩera-inĩ maroho ma kwĩrĩhĩria ma kuma kusimu, nĩ tondũ wa kwananga, nĩ tondũ wa gũtuanga ũthamaki wothe wa nduma. Nĩ twamiunanga, nĩ twainanga magongona maya, twaigĩrĩria ndaimono na wĩra wake wothe, twaigĩrĩria magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega magongona marĩa mahandĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha andũ metongie, andũ mendie arĩa angĩ, rĩu nĩ mekwĩnina. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Kambuni ciothe ihandĩtwo iretia mĩĩrĩ ya andũ na thakame ya andũ nĩ ma-investors kuma mabũrũri ma Amerika na marĩa mangĩ. Torĩa Ngai atũraga muoyo, torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno, we wĩ hinya, we arĩ ũhoti. Nĩ twagĩra kĩene, nĩ twagĩra kĩene makambuni ma andũ aya, nĩ twamatharia, twamaikĩria gĩthagathago, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twamaikĩria confusion, twamaikĩria mũthiro. Wendo toragio, wendo toragio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, twarega nginya na airport itũ, nĩ twarega na airport itũ, nĩ twarega nayo, twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, twarega nayo, nĩ twarega na airport itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thengia roho wa guoya tũnua-inĩ twa nabii, nĩ twarega na airport ya Kenya, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Ndaria thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti, thakame ya Jesũ Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Lord. Nĩtwakararia ũrĩa nene maroiga tiguo. Nĩtwarega bũrũri ũyũ kwendio, bũrũri ũyũ gwatũrangwo. Nĩtwarega twaigũrĩria atũria bũrũri, nendia bũrũri. Nĩtwamugĩrĩria twaigĩrĩria ndia bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Endia bũrũri no marendia makanitha, no nĩtwakanja mĩkĩre yothe ya maũndũ. We ũiguaga ihoya rĩa athĩnjĩri Ngai a mũhĩrĩga wa Lawi, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩtũthĩnĩkĩte mũno. Bũrũri nĩ watũrangirwo mũno. We Ngai harũrũka, we Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũtharũrũkanagia. No komba rĩngĩ ririkana bũrũri wa Kenya. Wetereirwo ũrĩa ngwaria na ũrĩa nguga, no ndoiga bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki. Rĩu nĩtwamatunyũkithia na twagĩra ũtonga wao kĩene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩtwarega indo cia Kenya gũkomborithio na kwendio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakararia ũkoroku wa andũ aya, nĩtwakararia kwenda kwa mbeca kwa andũ aya. We Ngai wĩgocithie, we Ngai wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Twaigĩrĩria ũkoroku wao, twaigĩrĩria wĩendi wao, twakararia bũrũri ũyũ gwatũrangwo icunjĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũthamaki wa thamaki. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, thamakĩra bũrũri wa Kenya. Nĩtwarega bũrũri ũyũ kũinainio nĩ ahoi mĩhianano. Nĩtwarega bũrũri ũyũ kũnengeranwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ũkoroku wa kĩrĩndĩ nĩ ũkĩrire njano, marendia nginya ciana irĩ mathukuru, no andũ matirataũkwo, marona no mĩtino ya kawaida. Ĩno ti mĩtino, nĩ thoko ĩrĩa ĩharĩrĩirio na ĩthondeketwo. Thoko ĩno ya biacara ya ciana iria irĩ maboarding nĩtwamĩtharũrũkania, nĩtwamĩthatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Aciari aitũ matikũguoyoha gũthomithia ciana nĩ tondũ wa biacara ĩrĩa thugundĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ciana citũ no igũthoma na nĩ ikũrĩkia.
ona ciathomera mwaki-inĩ, ona ciathomera mĩigua-inĩ, ona ciathomera ũgwati-inĩ. Jehova ririkana rũciaro rwitũ. Thank you Lord. Arahokai ahoi Ngai, na nĩngwanĩrĩra rĩngĩ ndĩmwĩre mwarahoke, nĩ tondũ biacara ya andũ nĩ nyambĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkararĩtie ũndũ ũyũ na tũkehoka Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Magongona marĩa marutĩirwo mabũrũri ma Nigeria, magongona marĩa marutĩirwo bũrũri wa Algeria, magongona marĩa marutĩirwo Congo, makaingĩrio bũrũri-inĩ ũyũ ma thakame, mothe nĩ ndĩmathatĩtie. Marĩa marutĩirwo South Africa, marĩa marutĩirwo Namibia, mothe nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na torĩa Ngai ũiguaga ihoya rĩa andũ aku tũigue, no tũririkane no tũtoranĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku. Gũtirĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ na kũgoca Ngai witũ. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. Limbusikalitaya. Lainasikulida basina likaya. Lainasikulida basina likaya. Lainasikulida busina likaya. Thank you Lord. Thank you Lord. Ngai twanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus moko-inĩ maku. Ambararia moko maku na igũrũ. Ũthaithanĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Theophilus Church na Theophilus TV. Kũrĩa nyitĩirwo mĩgwate nĩ tuoigerekio. Theophilus Church mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩrwo nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwanĩrĩra na tũtiĩcenjia na tũtiĩkiria kanua ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu. Twanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩa kĩhingĩirwo nĩ twakĩhingũrĩra, kũrĩa kĩohetwo nĩ ndakĩohora, kũrĩa kĩohetwo nĩ twakĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ nĩ kĩranĩrĩra na nĩ kĩraria ũrĩa kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũtikũhingĩrĩrio ithuĩ, tũtikũhingĩrĩrĩka ithuĩ, tũtikũhingĩrĩrio ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo na thugunda iria ithugundĩtwo nĩ twamĩũkĩrĩra rĩu, nĩ twamĩũkĩrĩra rĩu, nĩ twamĩũkĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaneana kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ona Theophilus TV. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, gĩtikuoheka nĩ thũ na gĩtigũtorio nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku ũririkane kĩgongona gĩa Theophilus, no ririkane we nĩwe Theophilus, ũririkane we nĩwe mũrata wa Ngai. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuĩ nĩ inyuĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Tũtiĩkira na tũtiĩkirio, nĩ tũkwanĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai na twanĩrĩre ũhoro wa ũnene wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Thaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, kũrĩa kĩhingĩirwo ũkĩhingũrithie,
kuria TV tunyiteirwo migwate irekererio thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthaithanĩrĩra kĩgongona kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthaithanĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai akũhete na kĩgongona kĩrĩa kwĩhokeire. Mbara nĩ nyingĩ no ndĩngĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona ingĩ anyu mangĩrwo matingĩnyita ũrĩa kũrathiĩ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O harĩa ũrĩ ũthaithanĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai Theophilus Church na Theophilus TV. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Andũ a Ngai arahũkai mũthaithanĩrĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ. Thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa mũreciria. Thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa mũrona na maitho ma mwĩrĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa njuku, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrana ũru, nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra andũ mambararie moko mao na igũrũ, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Thank you, Lord. Gũkũ nĩkuo andũ mekũhonerio, gũkũ nĩkuo andũ mekuohorerwo, na tũtiĩtukania tondũ Ngai nĩ Ngai. Tũtiĩtukania na tũtiĩkwĩricũkwo gũtungata Ngai ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thaithanĩrĩra wĩra wa Ngai, mũthaithanĩrĩre ndungata cia Ngai, tondũ Saitani nĩ ehotorete. Jesu akĩra Simeon, o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio gĩtarũrũ-inĩ, ũguo noguo ngoro cianyu ihoeirwo rũtha nĩgetha ithũngũthio. Rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na mwarahũke ũtungata-inĩ wa Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara
kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria
marĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. rĩu Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona Noguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩ maithori marĩrirwo. Nĩ ndungata Ambararia moko maku na igũrũ. no matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu nĩ maithori marĩrirwo. Nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara. Ambararia moko maku na igũrũ. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Jerusalemu yohero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. twambararĩtie moko maitũ na igũrũ we mũrĩithi ũrĩ tha. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na kũrĩa kĩhingĩirwo kĩhingũrĩre, kũrĩa kĩohetwo kĩohere. Arĩa magariũranaga na kĩgongona gĩkĩ gariũrana nao. Arĩa mariũngaga ũtukũ na mũthenya makĩgeria gũthatia wĩra ũyũ, nĩo megũthata ũtũũro-inĩ wao. Arĩa makĩorotaga nĩo mekwĩorota mathire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwĩtĩte, ona nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Nyita igongona rĩaku ũguo, na nĩ niĩ ngũrĩnyita na guoko ũmũthĩ, na ndũkarĩkĩre bahasha. Nĩ niĩ ngũrĩnyita na guoko ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sera sera Ngai sero tũrathime. Sera sera Ngai sero tũrathime. Ndũkĩo tũrathime nĩ tondũ ũrĩ mwega. Sera sera Ngai ũkĩo twambararie. Sera sera Ngai ũke ũtuohore. Sera sera Ngai ũkĩo tũrathime. Sera sera Ngai ũke ũtũanie. Sera sera Ngai ũke ũtuore. Sera sera Ngai ũke ũtũtherie. Sera sera Ngai ũke ũtwambararie. Sera sera Ngai ũke ũtuore. Sera sera Ngai ũke ũtwĩke wega. Sera sera Ngai ũke ũtwambararie. Sera sera Ngai ũke ũtuore. Sera sera Ngai ũke ũtũonie. Sera sera Ngai ũke ũtwambararie. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ahonanagia. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ atuganaga.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ oranaga. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ atuganaga. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ muori, Ngai wakwa nĩ andeithagia, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ oraga, Ngai wakwa nĩ ateithagia, Ngai wakwa arathimaga, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ oraga, Ngai wakwa nĩ ahonagia, Ngai wakwa nĩ ateithagia, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa arathimaga, Ngai wakwa ambararagia, Ngai wakwa nĩ oraga, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa ahonanagia, Ngai wakwa nĩ oraga, Ngai wakwa arathimaga, Ngai wakwa ambararagia, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa Ngai wakwa nĩ mũtheru, Ngai wakwa nĩ mwega ma, Ngai wakwa nĩ mũtugi, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ oraga, Ngai wakwa ahonanagia, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Amen. Hallelujah. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na ũgeithio ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ mũtheru. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũgeithie wega. Ũmwĩre we nĩwe Ngai athurĩte na akamũra. Na we nĩwe mũrata wa Ngai. Na we nĩwe ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
we niwe Ngai onete na niwe Ngai ekũrũĩrĩra, na kũrĩa kĩgongona gitũ kĩohetwo nĩ kĩohore, na kũrĩa gĩikarĩirwo thĩ gĩgĩcirĩrwo nĩ arĩa meyonaga tarĩ andũ kũrĩ. Hinya wao nĩ mũtomu na nĩ mũthiru, hinya wao nĩ mũharaganie nĩ thakame ya gatũrũme. Kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũhoya ngai ng'eni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Toima hau thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmũrie wĩ mwega, no mũrie rĩĩtwa rĩake, no mũrutĩre ũira ũmwĩre ũmũrie ũtũũraga atĩa mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Naona mũndũ ũtaragũthekia ihinda rĩrĩ ũkamenya ndarĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Akwĩra atũũraga atĩa, mwĩre Jehova aromũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre how are you, ũhana atĩa. Gũtũũra noro wa manyamũkĩte maeni, na ũinie guoko kũu wega. Abai mũtige. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Ũgeithie mũndũ na ũrege na kĩ? Gũtũũra noro wa manyamũkĩte maeni, tondũ maeni nĩ moru nĩmo matige Mwathani wao. Kũu nĩ ananĩrĩrai tĩngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Tĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makario. Tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makario. Bwana asifiwe sana. No nginya ũnyite mũndũ kĩ, no mũtware kĩ harĩa hagĩrĩ. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtigane na andũ arĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makario. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makario. Tĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩ womĩrĩirie ng'aragu, na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega.
tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtiganei na andũ arĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua, na nĩkĩo ngũtũũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni. Matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Ngũtũũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni. Matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩ womereirie ng'aragu, na ningĩ no womereirie gũcira na nene ya thĩ. Nĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Na tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtiganei na andũ arĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Ngũtũũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni. Matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Ũkĩonania ũhoro wa ma, ũkĩonania ũhoro wa ma, ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa,
ndukihurire Jesu witũ rũhĩ na ũcoke harĩa uma. Bwana asifiwe sana. Hakĩrĩ bata wa gũgĩthiĩ mĩgithi na kũu, kana nĩkĩ kĩu tũkũingĩrĩte thĩinĩ wakĩo? Ithe to mũgithi wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie gũtithiagwo mũgithi gũkũ, ũkagwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na uge amen. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Ikarai thĩ na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre, ũgĩikarĩre nĩgetha ũhumbũrie na niĩ ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 63. Ndũkona gĩtĩ kĩ mbere wage gũgĩikarĩra, no ũgĩkwo ndũkĩrĩ mũhonoku nĩ njũĩ. Wahota kwaga gũgĩathĩka, no nĩtũgũkũhunjĩria ũhonoke. Namba cia gũtara 690. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 63 laini ya mbere. Toiga thutha wakwa, ĩ Ngai, we nĩwe Mũrungu wakwa, ngũroka gũkũrongoria na kĩo. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ wakwa ũkaigua mĩĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga ũyũ ũtarĩ maĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ na twananĩrĩre, tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mathaithana, twĩ mahinda-inĩ ma kũhoya Ngai mũno, twĩ mahinda-inĩ ma kwarĩria Ngai atũthikĩrĩrie na atũigue. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai mũno mahinda macio ma tene, na ndĩraririkana ũrĩa rwambagĩrĩrio, ndĩraririkana harĩa ndĩrenda. Andũ makendia nginya makenina, rĩu macokete kwendia arĩa angĩ. Wũi wũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire. Nĩguo kiugo. Tareke tũcokere rĩngĩ, na ndĩramwĩra ndĩrambĩrĩria harĩa ndĩrenda, ti atĩ ndĩraririkana, no ndĩraririkana harĩa ndĩre. Kwanja haha, andũ makendia tanĩrĩra we ũramenya, rĩu macokete. Wũi wũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina. Kei tũkĩina haha mũhunjia aramenya o hau tu sawa sawa. Andũ na wanĩrĩre ta ũĩ ruothe. Ithuĩ no gatũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
na alafu mundu toĩ rĩ haria wamenya mundu ni athamagia kanua muno andu makendia Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũndũ wanĩrĩra hau ũkamenya no hau hangĩ ndo no haha oĩ nĩ aranĩrĩra nĩgetha gũkĩiguĩke arĩ o kuo na rĩu nĩ ihinda rĩaku andũ makendia na nĩkĩ mũtarathamia kanua andũ a Ngai na hau hangĩ ona ho mũtiũĩ mwathani arogocwo andũ makendia nginya makenina na niĩ rĩu nĩ ngũthaithana tondũ Saitani nĩ nĩ marũi rwakwa ta gũkorwo rĩ rwa gĩthũngũ no nĩ rwa hĩndĩ itũ tũrĩ anake. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Iganda nyingĩ iria irathondekwo bũrũri wa Kenya nĩ investors, nĩ cia higo na ndiendaga ũnjarie ta Pastor Lucy arakunya moigaga bishop wao nĩ ekũgĩrwo no ndikwaria mũno Pastor Lucy ndũkamake hoyagĩra ikanua gaka gako tondũ ngohe mũndũ wĩ mũhahe kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ niĩ o ta ũrĩa wĩ mũhahe waitũ kũngĩtio mũhunjia ũrĩa wĩ mũhahe Kenya ũrĩa ũtakiraga no njaragia maũndũ marĩa me. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Iganda nyingĩ iria irathondekwo Kenya nĩ cia kwendio higo na mani na ciana nĩ ikuona gathĩna mathukuru mwaga kũhoya na ndakwĩra mũhunjia wĩ mũhahe no Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩũrio kũrĩa ũmenyeire we no ngaũĩ ona ni no ngangĩũĩ alafu ucoke ũmenye ndũĩ na ũngĩũria ndũngiuga na ndũngiuga sorry ndona kĩndũ kĩũru ũguo tondũ ndingiuga sorry na ndingiugwo nĩ ũrĩa njugĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai no ngakĩhenanagia. Gitirai ciana cianyu irĩ mathukuru, mĩaki ĩrĩa ĩroneka ti ya kawaida, ikuũ iria ironeka ti cia kawaida. Twarĩ haha na inyuĩ ngĩmwĩra ciana nĩ ikwambĩrĩria kũũra. Nĩ ndamwĩrire Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaiguire na mũcoke muge ndirĩ mũhahe ndamenyeire kũ na itiorĩte kauti kanua no nĩ kanua gakwa nĩrĩ tondũ mũrangĩria angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwaria ũru ũcio nĩ ũgeka atĩa. Alafu ona ingĩaga kwaria kaũndũ Ngai anyonetie na kaũndũ gekuo ndindaga ngĩrĩo nĩ nda ndihotaga kũrĩa na ndihotaga kũnyua handũ angĩikare ndĩ mũhũtu githĩ ti kaba ngĩari. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kaba ngĩarie. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kaba twĩke atĩa? Kaba kwaria. No we ndũkarie tondũ waya kwaga kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ na wahota kũgĩtĩrwo hinya nĩ maũndũ. No niĩ ona ingĩoya igũrũ ũmenye ndingĩmaka ndũgeci atĩ ndĩguoya ũguo mwĩciragia niĩ ndiĩtigĩraga. No bũrũri-inĩ ona kwaga andũ a kwanĩrĩra, makanitha-inĩ ona kwaga andũ a kwanĩrĩra, nĩ ngũmwĩra gũtirĩ thayũ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko. Othe gĩtũmi othe makuire, nĩ aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo, nĩo matuĩkire ithuki na marima. Ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye ta wĩyorote. Ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe inya kana rũritũhe tuge Mwathani witũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa mahũndũkĩire kĩgongona-inĩ makaga kwaria ũrĩa kũrĩ ithuĩ no tũkwa tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigarĩ. Nĩ aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo
makĩheo tũbahaca magĩki nĩo matuĩkire na ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũri tuge gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko kinyia hau mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Takianĩrĩra na mũgambo mũnene uge atĩrĩrĩ, Ngai we nĩwe Mũrungu wakwa, ngũroka gũkũrongoria na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkaigua mwĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga ũyũ ũtarĩ maĩ. Ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ ũyũ ciana irakua ũtukũ na mũthenya, makanitha magakira no maragia hĩndĩ ya kambĩni, athĩnjĩri Ngai magakira no maragia hĩndĩ ya kambĩni. Ũguo tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũũmũ tũtarĩ na ũthĩnjĩri wa gũtwarĩrĩria. Tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũũmũ kũroraganwo mũthenya na ũtukũ twĩroreire, no ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũkũrongoria we Jehova, ma gũkũrongoria we Ngai wa igũrũ, tũtegũcenjia na tũtekũgarũrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mwĩrĩ ũyũ witũ nĩ kũhĩahĩa ũrahĩahĩa, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ kũhĩahĩa ũrahĩahĩa, tondũ wĩna mwĩto waku Ngai, na ndiũhota gũkira ndĩ na maitho ma kĩroho, ndiũhota gũkira ndĩ na roho wa ũnabii. Nĩngwanĩrĩra thĩna yothe ndĩmere ũrĩa mareciria tiguo, na ũrĩa marona tiguo, nĩ ndamathia wĩkuo. Athamaki othe thĩ nĩ magarũrũkĩte, makendia ciana cia bũrũri, makendia athuri a bũrũri, makendia atumia a bũrũri, anake na airĩtu matirĩ kuo. Ũguo twĩ bũrũri-inĩ mũũmũ na kiugo gĩaku gũtirĩ handũ kĩraheo kanya. Twĩ bũrũri-inĩ mũũmũ ũtarĩ na kiugo gĩaku. Ngai tũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie, tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa wĩna mĩĩto yaku, wĩna maathani maku 10, wĩna kiugo gĩaku, nawe ũndũĩrĩre na ũhotanĩre, tondũ nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga kũrĩa ciana irarerio, kũrĩa andũ agima mararerio, biacara ĩrĩa ĩkuo thĩ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩigue na kĩnyite, tondũ Ngai arorete kũrũĩrĩra kĩgongona. Na wakorwo ũtarĩtie ũkageria gũcuhĩrĩra ũre, ũkageria kuga rũciũ na nĩ nguonetio, ĩra ũcio mũriganĩtie ũnabii mũcerere tũtirenda. Ndũmwĩre na hinya, no mũrore wega, mwĩre ũnabii mũcerere tũtirenda. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ona woma ũnabii mũcerere tũtikwenda. Next year ũnabii nĩ ũgũcenjia. Ndonio nĩ kahũra gwathana. Nĩ ũkuona? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona? Ngai garũra nĩmĩ cia anabii aku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mĩtu ĩrĩa twĩnayo
nĩ ya kwaria ũrĩa Ngai witũ atariĩ, nĩ ya kuga ũrĩa Ngai witũ arenda, no ti kuga ũrĩa andũ marenda kana kuga ũrĩa thamaki marenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Kai apoti gaitũ kahota gwĩka atĩ. Ta rĩu ngĩendia gakari karĩa githĩ gakwa, na indo cia bũrũri itiganwo, kĩndũ kĩgiĩ mũingĩ gĩtiganwo, na mũtige kwendia bũrũri atongoria a Kenya, inyuĩ atongoria tumumu. Bwana asifiwe sana. Mũkoroko ũcio ũkwerekeria nginya rũciaro rwanyu rwa kana irima. Gĩkĩ mũrahaya mũkeigĩra. Ayubu akĩaria kiuga mũndũ ũyũ ũmbũthagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wa Nga atĩ mũndũ ũyũ ũmbũthagĩra indo ciake no ndamenyaga ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Harĩa athuri metagwo akĩaria wa Njoki kwĩ hĩndĩ makoragwo mbara na Nyayo. Tukireherwo gathirikari mũno nake akĩruta mũtu wetagwo mũgambo wa andũ atia tene aya matingĩmenya ng'ano cia Kenya, no tũmũheire nĩ andũ a Kiambu. Andũ a Kiambu nĩ ang'athia mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩruta mũtu wetagwo mũgambo. Kaigero kĩgoco. Mwathani arogocwo. Gũkena nĩ andũ arĩa nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ, bũrũri ũitĩte thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte, no ndirĩ ho magongona-inĩ maya, ndirĩ ho ũitangĩki-inĩ ũyũ wa thakame, no twĩ bũrũri-inĩ na ũmĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩna-inĩ, tũrĩ ũgwati-inĩ, tũrĩ mĩtino-inĩ, no Ngai mwĩto ũrĩa twĩtĩte naguo nĩ egũtũhonokia. Mũtĩrekĩoe kamera mwana ũyũ nake akĩrĩ journalist. Mũtimũnengeraga kamera kanini, aciari mũtigũre tũkamera tweho, mũkamũnengeraga nake ageka atĩa? Akoya. Bwana asifiwe sana. Na twakahitha thakame-inĩ ya Gatũrũme. Twĩ bũrũri-inĩ mũmũ Ngai. Andũ kuragana ti ũndũ, tondũ nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ waku na nĩ momĩirwo nĩ kiugo gĩaku. Ngai tũririkane, na Ngai ũririkane bũrũri wa Kenya, na biacara iria irĩ kuo Ngai ũcihithũrie na ũcianĩke mũthenya barigici. Andũ aya metĩkie njaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩ kuo. Kwĩ maũndũ Ngai ekũhithũria na kũrĩ andũ megũconoka. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ Ngai ekũhithũria mangĩmũgege na inyuĩ no inyuĩ nĩ kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ Ngai ekũhithũria bũrũri-inĩ ũyũ, na tondũ Ngai nĩ warĩtie hiũha na ndũgaikare, na moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, matikũnyitĩrĩra moko marĩa maiti thakame, matikũnyitĩrĩra andũ arĩa maroragana. Ngai ũka na ũhithũrie, na ũhithũrie nginya ciana iria ciĩ Nyĩrĩ kũrĩa itwarĩtwo na kũrĩa irĩ, na iria ciĩ kaunti ciothe iraga. Ngai ũhithũrie tondũ wĩtagwo Ngai. Tũkinyie hau nĩkĩ mũrehũga? Bwana asifiwe. Ithe mũtihothete? Niĩ ciakwa ndĩyoyagĩra mbere, niĩ nengagĩra mita-inĩ, kũngiuma no kũhĩtũka na kondo na tondũ Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ.
tumaigukiriria kwanyu kumenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ kuma rĩrĩa tũigĩire atherũke kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene nĩkĩo nginyaga na hinya inyuĩ thogothaniai tu bata nĩ umĩre uge kenai maũndũ na hau ha maũndũ ũkanĩrĩ atoririe harĩa ũtoĩ ũkanĩrĩ no gathamie kanua gothe maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atherũke nai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ekũnjaragĩria gũcokera ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi 63 nĩ ngũhoyagĩra ngoro cianyu na meciria manyu Ngai amũhe ũũgĩ wa thĩiniĩ mũno no taũku wa maũndũ wĩ thĩiniĩ mũno mũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ na Ngai nĩ ekũmũguũrĩria na amũhe ũkirĩrĩria na mũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩiniĩ wa raini ya kerĩ nĩ ta ũguo ndanagũcũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa haamũre atĩ nyone hinya waku o gwata riri. Bwana asifiwe sana. Wĩ handũ-inĩ harĩa haamũre ha Ngai nĩ ũkuona hinya wa Ngai, nĩ ũkuona riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na riri wa Ngai woka igũrũ rĩaku thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya na nĩ ĩgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya na nĩ ĩgũtaũkwo. Na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Mũtumia ũyũ nĩ mũthaithi Ngai. Mwanake ũyũ nĩ endete Ngai. Riri wa Ngai woka igũrũ rĩaku no nginya thĩ ĩkũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Hinya na riri wa Ngai ciroge igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku. Ũndũ ũrĩa itangĩenda kũriganĩrwo igũrũ rĩaku Ngai akũgitĩre. Ngai akũgitĩre mũno na akũmenyerere. Mwathani arogocwo. Ngai akũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ mũmũ. Ngai akũgitĩre na akũmenyerere. Na kĩndũ kĩũmũ gĩkoragwo gĩetereire tũmaĩ tũikio gĩtũng'arie. Thakame yaku, haleluya, ona thĩ yoma tiwe kũihũgia thĩ. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ona woma nĩ tondũ wa nyota wa thakame ya magongona ma Saitani, ti thakame itũ ĩkũhehũra thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri nĩ mũmũ no hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Thakame ĩrĩa ĩrabatarania ya kũniaria bũrũri, ya kũhehia bũrũri ti itũ, nĩ yacio. Ithuĩ itũ nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici na tũkĩohorwo hamwe na rũciaro rwitũ na tũkĩohorwo hamwe na ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ta mũrĩithi ngamenya thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ ngaga kwendia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Thakame yanyu nĩ ngitĩre nĩ thakame ya gatũrũme na nĩ ngitĩre nĩ thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũra igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona kuoma nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na mũtikũrĩa na mũnyue nĩ tondũ wa gũthĩa ngano ya Afilisti. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tweka atĩa? Nĩ tweka atĩa? Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa
amu utugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo. Mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩ kũrahaga. Ona bũrũri woma, uga na hinya, ona bũrũri woma, ona bũrũri woma, utugi waku nĩ mwega. Ona bũrũri woma, mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩ kũrahaga. Bwana asifiwe sana. Ona ikuũ ciongerereka, mĩromo yakwa nĩ gũkũraha ĩrĩ kũrahaga. Tondũ ikuũ icio nĩ ciahoi mĩhianano, niĩ ndigũkuĩra mũndũ. Thakame nĩ yaitĩkire nĩ twakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ ngũtũũra ngathaga Ngai. Niĩ ngũtũũra ngathaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Tamwĩre na hinya niĩ ngũtũũra ngathaga Ngai. Tondũ rĩrĩ, niĩ ndigũkua gũgĩkuo, ndigũthira gũgĩthira, ndigũthira gũgĩthiranwo, gũkĩbangwo mũthiro ndigũthira. Mĩrimũ ikĩbangwo ĩrĩa gũikio rĩera-inĩ niĩ ndĩkũnyita. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrathagathagwo kuma kuzimu niĩ ndĩkũnyita. Ng'aragu ĩrĩa ĩraharĩrĩrio tũkuĩre nyũmba tũtigũkua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ũĩ ũndũ ũngĩ. Ndona andũ arĩa metĩkĩtie Ngai ihinda rĩrĩ nĩo marĩinaga rwĩmbo rwa itonga. Bwana asifiwe sana. Na kwanja ũgathiĩ wanĩrĩire. Tondũ itonga itirĩ mĩtũkĩ na itirĩ ihe. Ngũkinyũkia njerekeire. Kana rĩu wĩciragia nĩ rwa thĩni. Na ndũkarwĩgũmĩre. Nĩ wega nake Jesũ Roho waku Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũkahũta kana wĩke atĩa? Haha ndĩrenda tuge atĩ ti tũkuĩte nĩ rĩu twĩmuo tũtikũhota na tũtigwĩka atĩa. Na gũkũ nyamũ ici iroraga andũ bũrũri-inĩ ũyũ mũmũ, ũgathiĩ ũgĩciĩraga nyamũ njũru, ona ũkamba kũmĩrorera itingĩho, ũkerorera kanca ũguo na ũkacokera rĩngĩ. We tigai ihenya. Ndimwĩre rwĩmbo nĩ rwa itonga kamũtarĩ atongu andũ aya karĩa mokire kanitha. Bwana asifiwe sana. Nyamũ njũru na mĩrimũ we itirakũma tondũ wa mwĩto ũrĩa wĩnaguo, riri na mwaki wa Roho Mũtheru cirĩ igũrũ rĩaku. Nyamũ njũru nĩ wega nake Jesũ Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mbara ya kũritũhĩra rĩera-inĩ na mĩguĩ yaku makuzimu waikĩrio ũkaigua ta ũrahoerereke. Rĩrĩa ngũigua return to the nĩheagwo ngomĩrĩria nĩ wega
nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia ikautaka na nyote. Bwana asifiwe sana. Uguo rĩrĩa ũigua ta ũrahwererekera ukamenya kwĩna mĩguĩra ikio igũrũ, kwĩna thĩna ũrathĩrĩria igũrũ, ona rĩrĩa ũrona ũkĩgũtara nĩ mahoya ukamenya kũrĩ andũ maroha mahoya maku rĩera-inĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Athamaki a Persia marahũkire makĩgwatĩra rĩera, haleluya, no matiamenyaga mũraika wa mbara, mũraika Mikaeli nĩarekererio nĩ tondũ wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya na rĩrĩa mahoya maku mahaijakĩirwo rĩera-inĩ, no rwĩmbo kũina rĩrĩa ngũigua hinya mũingĩ ngomerĩria ngarathimwo akinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria mũtheru nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia ikautaka na nyote. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa waikĩrio mĩguĩ, rĩrĩa waikĩrio matimũ, Bwana asifiwe sana, ukamenya mwĩgitio waku nĩ Mwathani. Ngo yakwa nai mũrĩakwa imandĩko ma Mwathani ndĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Iwega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia ikautaka na nyote. ndimenya nĩkĩ gĩatũmaga kana gĩtũmaga andũ matue rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mathiko-inĩ. Bishop nĩ akinya. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga ruonekane tarĩ rwa mathiko-inĩ. Mũndũ ũkuĩte rĩ, ena ngo angĩhota gũkua? No ahote gũthoma kiugo kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Mũticokie. Nyamũ njũru na mĩrimũ ikoraga arĩa makuĩte kana arĩa me muoyo? No nĩ ũrathiĩ ũcitagararĩte cio? Bwana asifiwe sana. Tureke tuthome laini ya 4. Toiga thutha wakwa, hakĩrĩ ũguo rĩ, ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara na muoyo, ngũgĩtũra ngwaragĩra hĩ, ndĩhokete rĩtwa rĩu rĩaku. Nĩrona ta he mũndũ ũngĩ ũkwarĩra rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwe nawe ndigũkwarĩra rũhĩ we, na tondũ ngũkombete Sunday na ndwangombeire, nĩkĩ hau mwatondoira? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tondũ ndakwĩrire ũhe gĩtatĩ namba ndwaheire, ndigũcoka gũkwarĩra hĩ. Harĩ ũrĩa ndĩaragĩra kĩ? Na nĩwe Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndigũcoka gũkwarĩra rũhĩ, ndĩaragĩra Jehova Ngai wakwa rũhĩ. Ũteithio waku ndũkuma kwĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ambararia moko maku na igũrũ uge, Ngai nĩwe ndĩrĩaragĩra moko maya, nĩwe ndĩrĩatambũrũkagĩria moko maya, nĩwe ndĩrĩaragĩra rũhĩ ũhe, nĩwe ndĩrĩaragĩra rũhĩ ũndathime, nĩwe ndĩrĩaragĩra rũhĩ ũrathime wĩra wa moko makwa. Ndikwarĩra rũhĩ arĩa tũciaranĩirwo, ndikwarĩra rũhĩ arĩa tũrutaga wĩra nao. We nĩwe ndĩrĩaragĩra rũhĩ Jehova, we nĩwe ndĩrĩaragĩra rũhĩ rwakwa,
we nĩwe ndĩrĩtambũrũkagĩria guoko gwakwa, we nĩwe ndĩrĩkwaragĩra rũhĩ, tondũ we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe Ngai wa hinya wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũrĩaragĩra ũrũhĩ, nduge na hinya, ũrĩaragĩra ũrũhĩ, ũrĩaragĩra ũrũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndĩrĩaragĩra Ngai wakwa rũhĩ. Mwathani arogocwo. Aragĩra Ngai waku. Ngai angĩkũhe ndangĩthiĩ akĩraga ona araika arĩa marĩ igũrũ tĩ nĩ arakũheire. Ndahana tani. He hĩndĩ ĩmwe ndagũrĩirwo karatũ no karĩ kanini kũrĩa ka Wangware, na ngĩgũrĩrwo gacati ngĩgĩgekĩra. Ũrĩa wagũrĩte gacati akĩrũgama akĩruta wĩra, akiuga nĩngocete Ngai wa igũrũ tondũ igongona rĩakwa nĩ rĩtĩkĩrĩku. Ũngĩkĩona bishop ehumbĩte gacati ta gaka-rĩ, githĩ kĩu ti kĩema andũ aitũ, na andũ makoiga ĩme, na hĩndĩ hena mũcini ũreka atĩa, ũraikio handũ. Ngai ndangĩkũruta nguo angĩkũrathima na kĩrathimo gĩake, na ndangĩkwanĩka kũrĩ andũ. Ũguo wĩrirĩrie kũrathimwo nĩ Ngai, wĩrirĩrie gũtũgĩrio nĩ Ngai, wĩmenyere kwĩyarĩra Ngai hĩ. Ona nĩ ndagũteithia haha, ai kwanja rohĩtie ũke na nĩcũngaga kanitha na ndĩrakũhete mũtura na ndonacũnga ũmũthĩ. Ona wona andũ mategũkoma andũ a Ngai, nĩ mũtu ũrĩa wa gũthĩo ndĩramaheire ira, githĩ ũcio ti Ngai? Bwana asifiwe sana. Menyera kwarĩra mũndũ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrohe iratũ irũngũ kĩratũ, kwanja hĩndĩ ĩyo akorwo ena presence ya Ngai akĩinithia. Niĩ ndiĩroraga ũrĩa arainithia na ũrĩa presence ya Ngai iraharũrũ, nĩ karatũ karĩa ngamenya na kĩratũ gĩkĩ na upako we. Tondũ mũndũ ahana atĩa? Mũndũ ahana ũguo. No twarĩra Ngai witũ hĩ, egũtũhe na ndarĩ mũndũ ekwĩra. Andũ nĩ kuona marĩonaga na maine rwĩmbo, mũndũ mũrathime nĩ kinyiai hau, na watonga kũmakĩra moigio hoyaga kĩ? Ngai arotũte, ũguo nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ĩrĩhunaga wega ta ĩrĩte maguta, ĩkarĩa ũnoru, nako kanua gakwa nĩ karĩkũgocaga mĩromo. Mĩromo ĩgĩkaga atĩa? Mĩromo ĩgĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ ngoro yakwa ĩrĩhunaga wega ta ĩrĩte kĩ? Ta ĩrĩte maguta. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũririkane. Wona twerathimirwo nĩ Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩkũmenyana nĩ ĩgũtaũkwo. Nayo ngoro yaku nĩ yambararagie Ngai tu, tondũ ĩrĩte maguta ma igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nako kanua gakwa nĩ gũkũgoca karĩkaga atĩa? Menyeria kanua gaku kũgoca Ngai, tiga kũgoca andũ anyu. Tiga kũgoca kĩ? Andũ anyu. Tiga kũgoca andũ arĩa marĩ igweta. Tiga kũgoca andũ arĩa marĩ ũtonga mũnene. Gocaga Ngai. Nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ mũtongu tawe. Ta rũgama ngwĩre. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ndĩ gĩtonga kĩnene. Mwĩre na hinya, niĩ ndĩ gĩtonga kĩnene. Tondũ niĩ nĩ hotaga kwĩhe irio. Niĩ nĩ hotaga gwĩthambia mwĩrĩ ũyũ. Niĩ nĩ hotaga kwĩyumagarĩra na magũrũ maya makwa. Ũcio nĩ ũtonga mũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ndiheagwo irio na mĩbira.
ucio ni undu ngituma ngoce Ngai wa iguru. Ciana ciakwa ti ndwaru, muthuri wakwa ti murwaru, mutumia wakwa ti murwaru. Kwina hinya wa Ngai thiini wa family-ini yakwa. Uguo ni ndi gitonga. Ni kuri andu maretha ugima ucio winaguo wa mwiri mageka atia? Ni kuri andu maretha hinya ucio winaguo ati ona ngari ingigoma ni ukuma haha na uino tondu wina hinya wa ki ucio ni uto. Bwana asifiwe sana. Utonga uria winaguo ni utonga wa gutuma ugoce Ngai. Utonga uria winaguo ni utonga wa gutuma wambararie Ngai. Ni kuri andu aria muonaga mari atongu muno na mari na mbeca nyingi muno na mari na hinya munene muno maturaga na dawa mihuko. Bwana asifiwe sana. Nindi na mona ingiuka guceka muhuko no ngorire tropical kana particle no miriaga twarikia kanitha kana Big G. Andu ni matigire kuria Big G kanitha. Ongena mundu rarira Big G guku kamenya ni muge. Bwana asifiwe sana. No ukorirwo na gathwiti muhu tondu wina ugima mwega wa mwiri. Ucio ni utonga ki? Ucio ni utonga. Uguo ni ubatie na wambararie moko maku na iguru rire Ngai. We ni ndiriaragira heici ciakwa. We ni ndiriambararagia Ngai wa iguru. We ni ndiritugagiria Ngai munene. We ni ndirigocaga. Ngoro yakwa irihunaga wega niwe. Kanua gakwa niwe karigocaga tondu utugi uria undugite naguo. Undugite na maundu manene, undugite na utonga munene. Ugima wa mwiri ni utonga munene thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niwe ngwambarariria ruhu rwakwa ngikugoca na ngikwambararia tondu wi Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai abatarite ruhi ruu rwaku urwambararie tu. Umwire Ngai githĩ tiwe urenda kwambararirio ruhi kiria itarihe undu uria ndiririirie ndathimira rebo-ini ino ndware rebo-ini iyo ingi ndakwambarariria ruhi rwakwa kiria kurwagiriire kirekererio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arwohora kiria kianyu kiohetwo kierekerio hei-ini cianyu. Ngai arwerekereria hinya na utugi wake hei-ini icio cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai arorathima hĩ cianyu. Ngai ũyũ arobararia hĩ icio cianyu. Mũtikũhutania na magongona mohoi wa mĩhianano na moko manyu matikũrutĩra Afilisti wĩra. Hĩ cianyu nĩ ndathime. Moko manyu nĩ marathime. Wĩra wa moko manyu nĩ mũrathime. Waruta wĩra mbararĩria Ngai rũhĩ rũu rwaku. Ũmwĩre nĩ ndaruta wĩra. Ndathimĩra kĩrĩa kĩo na kĩrĩa kĩnjagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Bũrũri Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hura ruhu wega. Hura ruhu wega. Rĩu nĩ rũgoco rwega rũrũkinyĩrĩra Ngai. Tondũ na makũmbĩ ma maaĩ na maria nĩ mahũragĩra Jehova hĩ. Ũguo rũgoco rwa iria-inĩ rũtingĩamũkĩrwo gũkĩra rũrũ rwaku. Ngai arwamũkĩra rũgoco rũrũ rwa ruhu rũrũ wamũhũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hura ruhu rwega. Na uwe rĩu nĩ rwaku Mwathani rwa gũkũgoca. Rĩu nĩ rwaku Ngai rwa gũkwambararia. Rũrũ nĩ rwaku Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa wĩko waku, nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Ndakwambararĩria ruhu rũrũ kĩrĩa ndĩrirĩirie nyamũkĩre, kĩrĩa njetereire nyamũkĩre,
tondu nĩ woiga ngwarĩre rũhĩ, nĩ woiga ngwarĩre hĩ. Ndakwambararia na rũhĩ rũrũ tondu wĩ Ngai, ndakwambararia na rũgoco rwa rũhĩ tondu nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia na rũgoco rwa rũhĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti. Naruo rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ rũgũkũgoca, kanua gakwa nĩ gekuga wĩ Ngai, kanua gakwa nĩ gekuga wĩ mũtheru, kanua gakwa nĩ gekuga nĩ ũgitagĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hũra rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega ruogoci, wĩre Ngai nako kanua nĩ gũkũgoca karĩkũgocaga, nacio hĩ ũkamũkĩra tondũ nĩ ciaku cia kũgoca Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Uga nĩ twakena mũno Ngai, na nĩkĩo tũrakũhũrĩra rũhĩ rwega nĩ tondũ wa ũtorania waku. Thank you Lord. Hũra rũhĩ rwega na ũkenerere kũhota kũhũra rũhĩ tondũ nĩ rwĩmbo ruogoci, nĩ rũgoco ta rũrĩa rũgocagwo Ngai witũ kũrĩa iria-inĩ thĩinĩ, tondũ ona makũmbĩ ma maĩ nĩ mahũraga hĩ na makambararia Ngai. Ithuĩ tũrahoya Ngai na tũkagoca Ngai na hĩ citũ twĩ muoyo tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai arowekĩra moko maku hinya, Ngai arowekĩra moko maku hinya, Ngai arorathima wĩra wa moko maku, Ngai arowamũkĩra igongona rĩrĩ wamũrutĩra rĩa kũhũra rũhĩ, Ngai arowamũkĩra igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩake, rĩrogocithia Ngai wa igũrũ, rĩronenehia Ngai wa igũrũ. Rũrĩmĩ rwaku rũroiga ameni tondũ Ngai nĩ amũkĩra rũgoco rũrũ. Nĩ igongona ihũthũ no rĩarekererio nĩ ũthamaki wa Ngai, rĩarekererio nĩ hinya wa Ngai, o rĩa kũhũra rũhĩ tu na uge we wĩ Ngai. Amũkĩra rũhĩ rũu ndakũhũrĩra, amũkĩra rũgoco rũu ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega, ũmwĩre rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ndakũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa good health, ndakũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa kũhe hinya, ndakũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũma hota gũka kĩgongona-inĩ gĩaku. We wĩ Ngai ũrĩa ngũtũrĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa hinya waku, ndakũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ndakũhũrĩra rũhĩ nĩgetha rũgũteithie na rũkũgocithie. We Ngai wa igũrũ, hũra rũhĩ na hinya no tige kũnoga, nĩ igongona rĩrĩa rĩarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hũrĩre Ngai ũyũ rũhĩ na uge nĩ mũtheru, nako kanua gaku kaiyũre rũgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ marekererio hinya wa kũhonania moko-inĩ mao, kũrĩ andũ mohorerwo indo ciao, kũrĩ andũ mohorerwo ũtonga wao, kũrĩ andũ igongona rĩao rĩetĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩ andũ indo ciao ciarekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩ andũ mekũrathimĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, kũrĩ andũ mawĩra mao matigũthira, kũrĩ andũ mawĩra mao matikũhuka, nĩ kuongerereka mekuongerereka nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha. Nĩ kũrĩ andũ mohorwo cioho-inĩ cia ũici, kũrĩ andũ mohorwo cioho-inĩ cia maheni, kũrĩ andũ mohorwo cioho-inĩ cia kuoya indo ciene, ona kuoya nginya indo cia kanitha. Kũrĩ andũ mohoretwo cioho-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Hũra rũhĩ rwega, wĩre Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ tondũ nĩrĩo warekereria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kũrĩ andũ marekererio hinya wa kũhonio, kũrĩ andũ mahonio, kũrĩ andũ matekũnyua ndawa rĩngĩ, kũrĩ andũ magarũrĩrwo mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ andũ biacara ciao ikũrũgama kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere, kũrĩ andũ nyũmba ciao ikũrĩka, kũrĩ andũ ngari ciao ciarekererio, kũrĩ andũ maũndũ mao mamũkĩra maũndũ manene. Ndamũkĩra ũgitĩri ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkĩamũkĩra igongona rĩrĩ Ngai
ndetio gitĩri waku na ũhotani waku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrai roho na muge Jesũ nĩ mwathani. Anĩrĩra uge Jesũ nĩ mwathani. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thank you Lord. Thank you Lord. Kũrĩ andũ mamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mamũkĩra hinya wa ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Ngai oiga tũrorie hĩ citũ na kũrĩ we, na rĩu ciamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. Ũguo nĩguo woiga Ngai, ũguo nĩguo woiga na nĩguo weka. Kũrĩ andũ mehererio roho wa gĩkuũ kwao mũciĩ, kũrĩ andũ mehererio roho wa gĩkuũ, kũrĩ andũ mathengerio gĩkuũ gĩa aciari ao nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Nĩrĩo igĩrĩria roho wa gĩkuũ kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. Kei tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Arĩ igongona rĩetĩkĩrĩka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Arĩ igongona rĩarekererio kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Igongona rĩohora aingĩ na rĩahonia aingĩ. Igongona rĩarekererio gitĩri witũ na wonekana. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Oguo kenagio nĩ hĩ cia makũmbĩ ma maĩ, kenio nĩ rũhĩ rũrũ rwitũ Jehova. You are faithful God. You are able God. Oh my Redeemer God, you are faithful. We glorify your name because you are faithful, oh dear Jehovah. Thank you, Lord. Nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona rĩrĩ na warekererio gitĩri kuma ikuũ-inĩ cia mĩthemba yothe, kuma mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ti itherũ we wĩ Ngai. In the mighty name of Jesus. Nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona rĩrĩ wagitĩra ciana citũ, warekererio gitĩri kũrĩ ciana citũ, warekererio gitĩri kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ na aciari aitũ na arĩa tũciaranĩirwo nao. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ndegete hinya wa gĩkuũ, ndirĩ mũndũ ngũthika kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha na wamũkĩra igongona rĩrĩ ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndegete na mĩoyo ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, Jehova twehererie roho wothe wa gĩkuũ, twehererie roho wothe wa mathirĩ, tũrĩhĩre mathirĩ mothe, tuohore mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. He andũ aku gũtaũkwo na ũmehererie mĩnoga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru harĩa mũndũ arĩ. Ũcio nĩ hinya wa Roho Mũtheru warekererio igũrũ rĩanyu. Ũcio nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo woka igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku uge nĩ wamũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, nĩ wamũkĩra hinya wa ũtungata mwerũ, nĩ wamũkĩra hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wohorwo kĩrĩa kĩgiragia ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ndundu-inĩ ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Limba sikaridaya linaya. Tidheru wewe Ngai. Tidheru wewe Ngai. Filia businaya. No nete leilo iguru. Nĩ anabii na araika na tũmwothe na ithe wao Iburahĩmu, tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa nĩ merirwo meterere arĩa mekũnyaririkana tha nyingĩ tũrĩa manyaririrwo tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ bũrũri wa Oi nake Mwathani mũnene tondũ wotani wake na tha nyingĩ tũkenaga tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake Mwathani mũnene tondũ wotani wake na tha nyingĩ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ ni tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru rĩu nao nĩ merirwo meterere tũrĩa manyaririrwo ni tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake Mwathani mũnene ni tũgakena
twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmerirwo meterere arĩa mekũnyarithĩka ũrĩa manyaririrwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Thank you Lord. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩaku kũrekereria hinya wa Roho Mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩ o mahoya-inĩ nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 tũrĩ o presence-inĩ ya ũtugi wa Ngai ũrute igongona rĩaku rĩa sadaka ũrute igongona rĩaku rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 no rĩrehe mbere ũkĩraga Ngai amũkĩre igongona rĩaku ĩra Ngai amũkĩre igongona rĩaku rĩnyitie ũguo naguo kũrĩrehe haha mbere wĩre Ngai amũkĩre igongona rĩu rĩaku rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩrĩ mũhothi wa kwĩyendera ĩra Ngai amũkĩre igongona rĩu rĩaku. Arĩa mararuta namba-inĩ cia thimũ nĩ 0722 470544 0720 44 3464 kana 400 na arĩa mahũthagĩra paybill number Ngai amũrathime arĩa mahũthagĩra account number ya kanitha Ngai amũrathime arĩa mahũthagĩra namba cia thimũ Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai amũtoranĩrie. Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ na Ngai nĩ amũkĩrĩte magongona manyu marĩa mũrutĩte. Ruta na ngoro theru no rute na gĩkeno no rute ũcanjamũkĩte na mũndũ o wothe mũthenya wa Sunday agoka na igongona rĩa ngatho special nĩgetha tũhinge igongona rĩa mahanda na ndũkanarute igongona ũrĩa ũmenyerete kũruta ũgoka na igongona special rĩa ngatho o ũguo tu ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue wa kũnyita nĩ anyite wa gũtaũkwo ataũkwo. Ngai witũ arokũhotanĩra mbara citũ nyingĩ nĩ irũĩtwo nĩ Ngai ũguo mũgakinya tene Sunday nĩgetha Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgakorwo tũkĩgĩa na maguta merũ mũthenya wa Sunday na ndikwenda kũmambĩrĩria na ageni ngwenda kũmambĩrĩria na inyuĩ ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. In the mighty name of Jesus. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Aiburae Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte thingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũria nĩ ũgaciarwo aira ehokeku maihũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kĩama kĩa Jehova thigombo cia igongona rĩaga mũtheru mai mambatĩte magara iria thingu
magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩara mũtheru, mahoi mambatĩte mangara iria thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ya maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoya nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ. Kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩara mũtheru, mahoi mambatĩte mangara iria thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire ira, arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũria nĩ gũgaciarwo moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ. Kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩara mũtheru, mahoi mambatĩte mangara iria thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, ngoro ciao ciamenya. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mũrathimwo nĩ Ngai. Kĩai tũikare thĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya gũtingĩaga ageni matũcereire. Mũndũ wothe ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguonete Mĩrĩ haha, no Ngai nũkĩte Mĩrĩ Ndirango. Gĩũke ũgeithie kanitha Mĩrĩ, na ageni arĩa angĩ othe matũcereire, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa Mwathani.
muhurire iruhi rwega na mumwire karibu sana. Aya nĩ amwe arĩa twambararagiria moko marĩ bũrũri wa ũgeni. Rũgama haha. Yes. Bwana asifiwe sana. Ugai marathimwo nĩ Ngai na matũrio nĩ Ngai. Amen. Kĩmegwete. Praise God. Praise God again. Maretwa makwa njĩtagwo Mary Ndirago. The online member. I think since 2021 online. Na njikaraga Dallas. Nĩkuo thikagĩrĩria. Amen. Mtikirukure ruhiru rwega rwa Kiamerika. Ni nini baya na nyinyi? Bwana asifiwe sana. Yeah, I'm happy kihumoine. I was yearning. Nidirendaga muno. Microphone hiyo ndiraigua ikorero iga karanja. Nidirendaga muno guka kigongona-inĩ kuona kiria kihumoine. Na riria ndirakinyithirie maguru guku, I believe my life will never be the same. Amen. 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 But more than that, my goal, I'm looking at the prize, which is Jesus Christ. Yeah, direda korora left or right, kana thutha. My nita uria mutengeri uria ukoragwo akiona gold. Ndangirora uria marathiania nake. We aroraga gold. Riu nani ni hodi. Mwihoko wakwa ni ngona Jesu. Koguo I'm not looking left. Amen. I'm looking at the prize, which is Jesus Christ. Yeah. Thengio murathimo na joe mweke uyu. Geithie Jerry, Margaret Jerry Gatua ni murata wakwa muno kuu Dallas. Ugeithike hari uri na Ngai ni amwendete. Na oria mutuhoyagira ona ithuĩ no tumuhoyagira. Amen. Na ngwatanĩro ĩyo tuturie nginya Jesu agacoka. Amen. Ndukigeithie andũ a mĩtambo ya Jambo Radio kũrĩa. Aya nĩo marũgamĩrĩire mwena ũcio ndigakĩage gũkĩbutwo wĩra. Andũ a Ngai. Ndukigeithie Mr. Gitao othe. Ni ndamugeithia Mr. Gitao wakiri niwe wĩtagwo wakiri Jambo Radio niwe rugamirĩire okorwo ni mureturorera ni maratwirorera twi live ni thengio muno ni kuhe bishop this chance gikuyu ni kihingicaga guko no ngeria githungu tuthikagiria kana tukanyita ndukaigua wina thina mwĩrĩ. Ona nĩ ũgeretie kũmenya Gĩkũyũ tukimenya na ndarĩ kigota. So we thank God that you gave Archbishop this opportunity. Na no njĩra ya tumenye kiugo kĩa Ngai tondu twanahunjĩrio ona niĩ nĩ hunjĩirio tũtwanoka Theophilus no tutiarĩ we didn't know God. Ni ndathiaga kanitha ta mutaratara no muhaka tuthie kanitha ni Sunday, so I used to do that. No ndaingira kigongona gikio mumenye ni gicenjagia ni ndi na uira. I can say that. Amen. Amen. So Jambo Radio ni ndamugeithia muthikagiriria every Wednesday murathimwo muno na muhoyagire bishop. Ona muone na urume ou onake no agaga hinya koguo ithuothe tukamũnyitirira na mahoya na indo citu na no tukurathimwo. Amen. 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 God bless you. Rũgama haha Mary Ndirago. Tiga gũthiĩ mũno aria mwarĩ wa ithe witũ. Mũrĩ a kanitha? Yes. Amarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ. Ndĩ mũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũka ndĩna wiki kadhaa na ndĩraigua ndĩ mũrathime nĩ Ngai rathimo-inĩ Ngai. Amen. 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 Rũgama na igũrũ tuge ageni acio aitũ marathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Jambo Radio ĩrathimwo na arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra Jambo Radio marathimwo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Online members othe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ twetĩkia ti wĩra wa tũhũ tũrutaga. Jehova Ngai aromũrathima mahũrĩre irũhĩ na mũmera nĩ tũmwendete mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime ageni aitũ. God bless you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndikwenda kũrĩkia na kĩrathimo na ndio thabarĩ-inĩ. Ũguo mũthĩ andũ arĩa mekwĩharĩirie kũnyona, kĩrĩa ũkũndehagĩra ũnengere wĩ ũthiĩ, kana ũkĩnjigĩre tukonana nawe mũthenya wa Tuesday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra. Ũguo mũthĩ mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nĩ tũkumagara na nĩ Reverend Rachel njetereire, na wĩra ũyũ tondũ nĩ mwarie na nĩ mũnene, no nginya tũgerie kũhang'a na njĩra cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmũthĩ ndaga gũkuona ndũkoige nĩ matharau. We ũnyue gacai ũkenete. Githĩ gũtirĩ na kĩgoco? Githĩ gũtirĩ na kĩgoco? Na ũgoce Ngai ũkenete. No mũthenya wa kuma Tuesday nĩ ndĩramenya nĩ tũgakorwo hamwe na inyuĩ ndĩrĩ o gũkũ kĩgongona-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai no egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ amũrathime. Pastor Lucy, karibu nigetha tũtwarithie hau hangĩ. Thank you. Haleluya. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wotungata wa ũmũthĩ. Tũrũgame na igũrũ ndagĩka ĩmwe. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũcio arekereria, nĩ tondũ witũ. O mũndũ atumũre kanua gake. Ahithithie ndungata ya Ngai, bamĩrĩ yake, indo ciake, ũtungata ũrĩa atungata, wongerereke, kĩrĩa kĩaima gĩcoke, hinya mwerũ, ũhoti mwerũ, ũgitĩri mwerũ, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ atũrekereria. Twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa watũma ũrutĩke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ twakũnenehia Baba nĩ tondũ nĩ tuona wĩhokeku waku ũthĩnjĩri-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thamaki. Mũrĩithie, ũmũgitĩre, ũmũmenyerere, no mwĩke maũndũ mega na motugi. Mũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mwĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũthĩnjĩri ũrĩa atungata, ũhithe mũthamaki wa thayũ, kĩrĩa aimwo nĩkĩo ũcokie kĩndũ na kĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agĩgũtungatĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere, awa mũthingu Jehova Ngai ũtungata wake ũcenjie. Nĩ tondũ wa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wake. Twakwĩhokera we tondũ nĩwe watũheire we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twarĩkia gũcokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ngai amũrathime, ikarai thĩ. Ngakenana ngacokia ngatho nĩ tondũ waku, tondũ o mũndũ raini yake ũrĩa tũrĩkanĩire. Athuri raini yao nĩ mamenyitĩte wega, we ũtaingĩrĩte raini-inĩ, karibu sana raini-inĩ. Atumia raini-inĩ yao no mamenyitĩte wega, we ũtaingĩrĩte raini-inĩ, karibu sana. Ũhoro wa kwĩhitha na gũcaria Ngai, Ngai amũrathime arĩa mehithĩte na magacaria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Wĩ gĩkeno gĩakwa na niĩ ndĩ gĩkeno gĩaku. Koguo karibuni sana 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 na tena sana katika nyumba ya Bwana, na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Twĩna nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro gũkũ Thursdays. Karibuni sana. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩhingũre o mũthenya. Wabatara gũkaĩra Ngai, gũthaitha Ngai, paybill number na namba cia our Archbishop, ithandũkũ rĩa sacrifices na kila kĩndũ
ndagĩka yothe nĩ ihingũre. Mathandũkũ maya waingĩra kanitha-inĩ rĩtikoragwo rĩna kuburi rĩhingĩrĩrie, koguo indo ciaku karibu sana he wasi. Paybill namba-inĩ ona waigua ũkũgurumũka ũguo ũtukũ wa ng'orota rĩmwe wokĩra, karibu sana no gũikia tondũ ĩ wasi ti hinge. Namba-inĩ cia our Archbishop, na no getha wĩra ũyũ ũkinye hau ũkinyĩte, ũgoka ũkaigua gĩkena mbere-inĩ ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tukiuma nĩgetha tũnyue cai, tũikarange tweterere mathaa ma kĩgoco makinye. Ngai amũrĩithie na mũtungatĩre na mwĩke wega. Tũcemanie kũrĩa tũcemanagia mahoya-inĩ, na ngoro ndũrĩ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tũcemanagĩria mahoya-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Uguo nĩgetha athuri marũgame tũgoce Ngai. Na ũrĩa wĩna iratathi oke na iratathi nĩgetha tũgoce Ngai. Ũrokitagwo Ngai arĩa merutĩtagĩrio marĩthiĩ ariganĩirwo. Rwĩmbo Pastor Irũngũ karibu nĩgetha tũtwarithie rwĩmbo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩngũririkana ciĩranĩro ciaku ranĩire na arĩa marĩ mbere, mathĩna mangĩũka na ũru ũingĩhe, nĩnjũĩ wĩna ma ndũngĩtiga andũ aku. Nyonaga mathĩna ndĩ bũrũri wa thĩ, meciria kuma ndĩrigane na thĩna, no ndaririkana mathĩna monirwo nĩ arĩa marĩ mbere marĩ rũĩ-inĩ, monire mathĩna matangĩtarĩka nĩ mũndũ wĩthũkĩte hamwe na Ngai. Nĩkĩo ngũmwĩrĩria ona ndona thĩna, tondũ nĩ rwa thĩna thiaga thĩna, ndanina rũgendo nginya mũciĩ mwega. Mathĩna nyonaga nĩguo
gũkirĩrĩria iyaga gũkena korwo mahoya arĩa ngũhoyaga nĩ makinyi igũrũ nĩ ngũcokia ngatho ngoro ĩkenete kiugaga nĩ wega Mwathani nĩ wega ndahoya mahoya makinye nĩ wega ndamenya tũrĩ rũmwe nawe nĩ kũririkana ciĩranĩro ciaku iria weranĩire arĩa marĩ mbere mathĩna magũka ng'aragu ĩingĩre nĩ njũĩ wa mandũ atiga waku nyonaga mathĩna ndĩ bũrũri wa thĩ ngeciria kuma thĩ ndigane na mwĩrĩ no ndaririkana mathĩna monirwo narĩa marĩ mbere marĩ rũgendo-inĩ monire mathĩna makĩgereka nĩ mũndũ wĩ thĩna hamwe na Ngai nĩkĩo ngũmĩrĩria ona ndona thĩna tondũ ndĩrona thĩna thiagera rĩrĩa ndanina rũgendo nginya mũciĩ mwega mathĩna nyonaga nĩguo magathira ngaheo gĩkeno ũguo njerũ ndũrehagĩnaga bidĩ nginya bidĩ arĩa marigĩtwo nĩ gũikara wega mũrĩ bũrũri ũrĩa makamaka marĩra maithori matarĩ na kĩndũ Jesũ mwendwa mũndũ wake nikenai ahoyai arĩa mwĩna ũgĩ mũthiagĩre ũgĩ tondũ nduma ĩkona ũrume mũingĩ rũciaro rwa wendo thiagetha wendo mũtigĩre mathĩna mathĩno kana mũtigĩre ũgĩ wa Saitani gĩkũmi mũrĩa mangingĩ mũrĩa goro nĩ mwananithio na Mwathani wanyu nĩkĩo mũhoyaga nĩ bũrũri ũyũ ithe wa Mwathani akamũthikĩrĩria ingĩaga gũkena makorwo mahoya aya ngũhoyaga nĩmakinyaga igũrũ nĩ ngũcokia ngatho ngoro ĩkenete kiugaga nĩ wega Mwathani nĩ wega ndahoya mahoya makinye nĩ wega ndamenya tũrĩ rũmwe nawe nĩ ngũcokia ngatho ngoro ĩkenete kiugaga nĩ wega Mwathani nĩ wega ndahoya mahoya makinye nĩ wega ndamenya tũrĩ rũmwe nawe. Thank you. Ngai amũrathime na rũgamai nĩgetha pastor Lucy agĩtũririkane. Mwathani agocwo. Athuri aya nĩ maronire nĩ kwagĩrĩire mũthenya wa Friday twĩna kesa ya mahoya nĩ tũrakorwo twĩ kuo na Ngai amũrathime andũ arĩa mokĩte nĩgetha tũcarie Ngai. Mwathani agocwo. Tũrerwo nĩ mahinda ma ithirĩro mũndũ ũkwenda kũgaya nĩ aũgaye na no nginya tũũcarie na tũthingatane naguo koguo ũigue ũhingũrĩirwo nĩ tũragĩa na kesa ya mahoya na nĩ tũronire Ngai na gĩkĩro kĩrĩ na kĩriku na atumia arĩa mokĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Lucy ndũkĩrie ũndũ nĩ tondũ wa athuri. Rwĩmbo rũu rwĩ namba 69 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ũguũrio. O Friday nĩguo tũracemania na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Na atumia mũgĩe ngwatanĩro njega hatarĩ itherũ nĩgetha twambararie Ngai na nĩgetha tweta Ngai agatuĩka wa kuonekanaga tweherie mũndũ wothe ũrĩa ũngĩgiria mũtumia kũnyitana. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mwage akũgĩa ngwatanĩro ĩmwe hatarĩ itherũ mweherie nĩgetha tũtungate Ngai na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Thank you. Kanitha nĩ twambararirie athuri moko twatea rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa ũthingu
thengio nĩ kũheana athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩnyitagĩrĩra moko ma Musa Mwathani. Thengio nĩ kuona kwagĩrĩire tondũ na Paulo nĩ arĩkagia kwaria akaugaga arũme othe kũndũ guothe moyage moko matheru na igũrũ magĩkũhoyaga kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũĩ ũtungata wao nĩ mwega baba, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ onawe wambĩrĩirie na ũtungata wa mũndũrũme. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri a Mwathani, ũmarĩithie ũmagitĩre na ũmamenyerere, matigithũkanie na athuri angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, makorwo marĩ athuri a kĩroho a gũgũthiĩra harĩa wabatara gũthiĩrwo Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩa magwĩtĩtie nĩ ũrĩkĩtie gũcokia, ona kĩrĩa ũtacoketie no ũgũcokia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria wega waku igũrũ rĩao, ndaria mĩciĩ mĩega igũrũ rĩao, ndaria family njega igũrũ rĩao, ndaria financial breakthrough igũrũ rĩao na maũndũ mao mothe Mwathani. Makwende makĩria Mwathani, magwĩtigĩre makĩria Mwathani, magũcarie makĩria Mwathani, makiumagara na makĩhũndũka Mwathani. Ũmageage mbere thutha mwena na mwena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkĩrũa mbara ciothe. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Njokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa maraheanire ciana ira, na rekei tũtigage gũkorwo twĩ thutha rĩrĩa kanya kaheanwo. Nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega na ciana kuma rũcinĩ rĩrĩa maraingĩrire gũkũ o nginyagia ihinda rĩa hwaĩ-inĩ. Ngwĩhoka arĩa maraheanire ciana ciao nĩ iramerire, no korwo nĩ marakĩmwĩrire hihi he kaũndũ gatanathiĩ wega, mũkĩmenye twana no twana, tondũ no tũkĩendaga kĩ. Ta rĩu kana gakahũra karokire harĩ niĩ Dani, ndĩramũgeithia ararega. Ũrarega kũngeithia nĩkĩ? Morini aranjĩra atĩ nĩ mũbira arenda, na rĩu mũbira ũrahũragwo nĩ andũ aya nene haha nja. Ndĩroya mũbira ũmwe, ndĩramwĩra ũkaũngeithie, warega kũngeithia ndũkuona mũbira. Arokire akenete ndĩragambio ta, ndĩramwĩra mũbira ũyũ ũkũhũra, ũhũrithie harĩa rũthingo-inĩ, wona waigania ũnjokerie. Na ciana irarĩ horeri tondũ matiratunyanaga. Ũrakora mwana mwena-inĩ wake, tũrarĩa tũrahũna, tũrathaka, tũratinatinĩrĩrio matukũ, inyuĩ ikarai o hau. Mũkĩũragia kaĩ cũcũ ũyũ atarakũra, ikarai o hau. Wona mwarega gũka tũtũrũhe na ciana, ndathiĩ gwĩ ciana ngatuĩka ndathiĩ kũrĩ athuri mũkangora na mũbuto, ndathiĩ kũrĩ atumia mũkangora ngĩrĩra na kĩgi, ndathiĩ kũrĩ athĩnjĩri mũgakora ngĩthĩnja. Aleluya. Inyuĩ ikarai o hau. Nĩ tũrakenire nĩ ciana. Ngai amũrathime. Saturday twĩ gũkũ, mũtũhe ciana cianyu, na ona ithuĩ tũtirĩ arigĩrĩrie, tondũ mwana ũcio githĩ ndarĩra thani, mwana ũcio githĩ ndanyuĩra gĩkombe, mwana ũcio githĩ ndatũrũha tondũ tũtinahota gũthiĩ kĩharo mũthenya wa ira, tondũ ĩrarĩ introduction. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgathiĩ kĩharo, tũrathakagĩra gũkũ tweheretie itĩ. Koguo nyũmba no ĩngĩrathambi, nĩ ingĩrerire Dani athambie nyũmba. Njĩrai, Dani nĩ angĩrathambirie nyũmba? Dani no athambie gĩkombe? Nĩ igana moĩ Dani? Dani wa kahũra. Dani he ũndũ angĩhota tiga kũrĩrĩra mũbira na kũrega kũngeithia rĩ, he ũndũ ũngĩ? Na kuga nĩ anyotire aheo juici kana aheo soda, githĩ tiguo? No gũka gwaku nĩ kwega tondũ mwana ũcio anyuĩra gĩkombe rĩ, nĩ ũkũhuria tha, ũcoke ũthambie kani, ĩyo nawe ũkene. Kwĩ hĩndĩ megũkĩrĩa tũikare tũtekũrĩa? Ona ithuĩ tũrarĩire na tũranyua na tũrakena. Haleluya. Koguo ciana cianyu mũtũhe ciũke irutwo njĩra njega ya Ngai. Mena arimũ ega, nĩ kũrarĩ na arimũ a makanitha mothe, a Sunday school, a youth, a teens, na nĩ tũrakenire. Ngai amũrathime. Kabura
ndarĩ arahota gũcoka na gũkũ, koguo Mr. Kariuki nĩ ekũragia andũ korwo no mathiĩ mamuone Sunday, ndĩtiguo kugĩte andũ mathiĩ mone Kabura Sunday ũrĩa ũikaraga haha ũguo. Aya, Samuel maronanĩte na ena thayũ na nĩ mwega. Haleluya. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Ngai amũrathime. Mĩrĩ Ndirango, karibuni sana gũkũ kwa Ngai. Tũinagĩrwo tũtikoima. Nĩ kwega. Karibuni sana, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire.